kiaga quiero moto we norogi wa kiaga quiero yendi we karati daleu tukega italia pitangata arapugata we investor ukoretwo ukiriria kugura mugunda Kondo Prime. Dhahabuland Limited ni makuigwite na riu ni marakurehera Dhahabu Serenity Estate. Ino ni modern project iri haha Kirimambogo oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway na ni kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kiaka 50 by 100 shiringi ngiri magana mana peke yake. Barabara cia thini ni ndeme, thitima na mae iri kuu saitini. Ogwo wagura urambiriria development yaku immediately. Buku broti yaku umuthi kuhitukira 0707 177 177 kana shere waafisi ya Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers, kana Thika Estate, Elika Plaza. Gashirithia ndugu yaku na family yaku na njira ya kuriandira ngima irugitwo na mutu wa ngima wa Soko Maize Meal Grade 1 na shafashi shirugitwo na Soko Home Baking Flour kuma Capital Industries Limited. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi nĩ thaa ithano na ndagĩka 41 mathaa ukimenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Kayuka Muingi igana rĩmwe gaturumo ĩmwe. Kayuka Muingi igana rĩmwe gaturumo ĩmwe noko gatigagia Kameme ete. Kayuka Muingi Kameme ete. rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Thank you so much. Metaboine ya Kameme Kayuka Muingi. A very good morning. TBT na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. Na niĩ ngetwo ithe wa Meme. Hamũce wapuna twĩna nyina wa Ciku. Nyina. Wetagwo ithe wa Meme herself. Mũthoni ni wani distract. Wacirwo wani distract ya utetie iru. Niĩ njĩtagwo wa Njoroge. Wanjoro nwe wani distract. Ingĩhika rĩ, ingĩciara kana ka mwena wa mũthe, ingĩgĩa kairĩtu kana kahĩ. Ingĩhikio nĩ mũthũngũ, nĩ mabuataga maũndũ macio nao mira. No rĩu ũkora o matũmagĩra rĩu marĩtwa marĩa rĩu ta Kenny, Hendrickson, Don, wakora rĩu rĩtwa ta Valet, ũrenda mũ UK kana mũ Canada. Bata nĩ mũthũngũ no ndiena. No wende agwĩte Ferdinand. Aca ici Ferdinand nĩ mũthũku mũno. Mũndũ ũrate mũthũngũ nginya nĩ Karathing'a. Ano imakorwo marĩ akũrinũ. Karathing'a nĩ akũrinũ. Mũjiu. Jiu nĩ athaka ĩ. No Jiu nĩ makorwo movie-inĩ. Spanish. Yeah, Spanyol makorwo me very romantic. Jarua nĩ roka. British no ndũ mwana kũhikio nĩ Mũgĩkũyũ. Dada Sara nĩ arani fresh. Dada Sara rũgano rwake nĩ rwa Dada Sara rũgano arĩtũheaga rĩrĩa aroka squad. Reke terere squad ũcio ndarĩ na rũgano no gĩcambanio. Ũcio angĩarehe cai wa butere na nĩ watũhe. Ũcio nĩ wa cai. Ũmũthĩ twĩna njorua ya kothi. Mahota gũkinyanĩra njorua ici igĩrĩ ũmũthĩ. No nĩ ndĩrahoya ĩmwe tĩre. Ndinatĩria. Ũtirĩ mũndũ ũtĩrĩtie. Ũraikara ũkaigua mũndũ nĩ ora kĩũndũ rĩ. Ndinatĩria. Ndĩna njorua ciahota gũkinyanĩra icio igĩrĩ. Mangĩũka rĩ ndĩna idea. We ũkũhonji ũcio.
Nani tuhane to kona mawakiri Ndaoya umwatere ucio ngiakinye uria gokinya bara no koingira Actually uguo niguo guthia gocio ngi tukumwiga pending. Ndaiga pending. Yes. Ndaigua ni ono kia gara. Globu. Riu ngera ucio ngi ama tufanye tu next time. Wacha tufanye tutaona kama itakuwa na part 2 alafu wewe utakuja sasa. Eto ndo ekane kugia part 2. I tell you. Very good. Muthenya wa rucio tugakorwo twi mwena wa Nyaikuru City. Nakuru kwenyewe tukirugoria Dama Mobile Spares Nakuru branch. Na unajua ile ni county pia inaongozwa na mama. Yeah. Riu kondu kou nikuo tugakorwo tuigue Nyaikuru mwatukiria kinombere yo no wega gutkwira ni tugakorwo twirehete ithu na turera Ngai agatuherera riega muthenya wagirire tugicanjamuka na tukigangara DJ Dibul DJ Pajweri na turahingura ruhonge rweru rwa Dama Spares ruria rwi haria Kanu House Kenyatta Avenue na ni wega gukwira twakuhingura nduka ni tugakorwo na mwago no mbere no wega tukwire Dama turutagira wira uriku thiini wa Dama Mobile Spares. Dama ne jorwa ya mobile phone spare supplier. Ugo gikorwo we ni urenda LCD screen, touch screen, backlights, frames and chassis, charging plates, main flexes, fingerprints, phone cameras, phone batteries, power switch na power na volume switches, mouthpiece gatiga kwanira kaia piece kaigua mundu wega, phone repair tools, equipment na flashing tools. This is your the wathi kwa Dama. Wewe food wathi munani urenda kugura indo njega, indo cia gikiro kia iguru, indo njega biu ugekinya kuria kwa Dama Mobile Spares Nakuru City. Ugienda ku order we na Ikuru ureherwo kana hii ni mekaga delivery ureherwo nginya hari uri kana wigithia order yaku kana confirm kana kindu gikuo. Namba ya thimu ya branch ya Ikuru ni 0116030303 0116030303 kana 0116040404 0116040404. Eyo neo namba ya Dama Mobile Spares Nakuru City branch na branch yenyewe haria Kanu House Kenyatta Avenue roundabout kungethanira na Biashara Center. Right. Derero Mudhogo Tupa Hetro imepita tutawatambua wale wako online. Na no wega gukwira uhoro wi haha owegie our own friend, a very good friend wetagwo Brayo MC Brayo Gathufa men ni atigitwo ni mami wao. Pole sana Brian Gathufa. Mami wao ni ahurukite. Na ni wega gukwira ati mishamanio ni umuthi na rucio acha ni ira na umuthi mushamanio ni ira na umuthi 2 days only haria Paris Garden Mirema na ni wega gukwira mathiko ni muthenya wa rucio tukaheana pole sana Brayo Gathufa ni undu wa gutigwo ni you mom ni akoretwo atakuigwa wega na tukauga Ngai ekite wendi wake koguo ithu tukuga ritwa ria Ngai rirogocwo mutumia ucio tuciarite mwanake mwega muno gwitwo MCB Gathufa men Gathufa witu pole sana ni gutigwo ni yo mam Susan Nyokavi na mathiko ni muthenya wa rucio na ni njui tugukorwo twi hamwe muno Gathufa witu maundu magakorwo me very good and very nice. Ona turi hau no ngwenda kuhe pole family ya Winnie Njoroge ni matigitwo ni mamu wao Lucy wa Boigige wa Baria wa Hogo na kuria Mangu itura ria Kanyige na micamanio racamanio kuria kwao umoja kwa Mai Kangundo Road na mathiko magakorwo me muthenya wa Tuesday ku kwao mwena wa Mangu uguo ni brother ya ni Solomon ni mutumia wa Solomon Njoroge wa Hogo oguo andu maracamania o muthenya kuria kwao kwa Mai umoja 3 na Ngai amahe kihuruko gitathiraga mamuico wao na family yao amihe thayu mathiko ni keri. Pole sana. Direda tutambure mafanza ito online muira mugeni wito agokorwo agikinya kuria online tuko sawa watambue kadha na mimi 20014 twende tukiendanga. Baruch araiga aniririe Kameme, The Dawn araiga Kameme-ini, Shirwa Uhuru Market akinyire tene muno, Spices and Next Restaurant, Karaja Food Waguo, Matron wa Limuru Girls, akaiga mitambo-ini kundu gwitagwo Chalks au ni Limuru Girls.
Yes, Chalks Rimono Girls. Na wageithio muno ni tata wa kuria Kandara Technical College. Yes. Anasema ako tuned sana. Teresia Murigi, Shiko wa Joroge, Sanchez Njoroge Barnabas, na tugeithiria Anne ku Barnabas, Peshi Pinjo Gona, Brian Ngati akiwa Dubai, Regina Nims Ikino, Kate Joe, Josephine Ngoge Ero Iro, Susanna Getheji, mudogo wetu Mary Wamboi, Joyce Wamboi, mudogo wetu Jadida Kiplenga na Kuru Town, Monyere Wagura na Monyere Wawaya, Wanjera Ann, Lynette Davis, mudogo wetu Beth Samira Mobiles, Mamake Travis, Eliud MK, Grace Kamreshe Korea Nyahururu Mairo Inya, Joe Jirani Original, Mary Wamboi Oman. Asante sana. Lucy wa mwenye Huruma, mudogo wetu wa Murashia, MC Rukwaro akiwa Githurai 44, Edward D. Heskes, Wajiko Joki Kangundo Road, Jacinta Mureithi, Lynn Njiro, Christina Banan Goge akiwa Thika, Alphas Mitumba Bells Nakuru. Thank you very much. Mudogo wetu Triza Joy, Nesh Jango Boy, Peter Mwaura, mudogo wetu Esther Njoroge, Fei ndakuona Gladys Wanderi, mudogo wetu Jacinta Wajiko, Gati Kimede, Irene Thuku Murugi, mudogo wetu wa Joseph Matwe ya Nakuru Town, Esther Kesti, Smoshedek, good morning. Liz Grace akiwa Germany, thank you very much. Mudogo wetu Thombe Python, Simon Shomba Sherehe HQ, mudogo wetu Kenywa Farmfort, Ashiro Margaret Shege, Jane Jonge, mudogo wetu Douglas wa Smart Car Truck, na Liki Ngash anasema Permoya. Silent listeners all the na ndirona ngiandikirwo ni ari moingi muno. Mzee Swaki geithika mwariguo wetagwo Mary Wawero ekore akwa DCI kana kwa DCI Starehe constituency etagwo Starehe mitambo-ini. Mzee Swaki ekore agwetagwo Thigio Buroti kore Deya ne wageithio ni Mary Wawero. Ndirona ari moingi muno a high school ma kenyandikira a high schools. Unajua hizi ma high schools hizi posh hizi mabusheria wanadai ma what those nini wanadai hizi tu ni michezo wameishi hizo mashairi manini. Wajua pia sungura akiamkaanze kusema mnaekelea sungura, mwekelea lion, mwekelea nini. Hizi tu ni vile ulikuwa umesema mithako ya gerekano. It's not a big deal. Nikio cha jamii. It has been there. Wana nikio to thaka indo tariri ta animal etagwo ke animal farm. Yaragia maundu maria mekikaga. So asiniga. Na ndiri yagirio. You know. Yes. So arimu acio ne ndamona. Thank you. So nero inagwo muno ni Mzee Roger. Rogano rwa Nyaivasha SK Kimani the late no gima toroiga ne Spencer nayo. Yes, gima jaga gimera honia mundu egatuma wigue we swadakta ukagia na hinya na ukagia na mayo. Gimera cokareria family yothe. Gimera tuma wewe dagia choma nyama choma andu makaihura gwaku ni gima ya mutu wa Spencer. Wewe daguthie kuria ruracio na andu makuigue na masoti maundu na hinya muigira nyumba kuwa mutu wa gima wa Spencer. Ni tondu mutu wa gima wa Spencer no agikiro kia iguru. Mutuo uthitwo wega na bebe cigikiro kia iguru wina mucamo mwega ngimanira ithi kuruga na ngimeno igakorwo ina nutritional value yani igaguteithia na ne mutu wa mundu premium. Uguo wona wathie duka o yothe hakuhi nawe ndugetie mutu wa ngima insist ndirenda mutu wa Spencer. Very good. Oragora duka-ini o yothe hakuhi nawe. Yes, waigira Naivas ni ukukora Quickmart, Clean Shelf, Mwindi Mweusi, Ketias, Supermarket Distributor, ta kanini kega, right? ABC Stores, ABC Stores, Ebo Gods, Kikuyu. Koguo the ni ukuona. Na no mari na irio cia mahiu. Ungithi kuria kwa wina nguku, ng'ombe, nguruwe ni ukuona High Dairy Meal, Kienyeji Mash, So and Winner, Layers Mash, Broiler Finisher Pellets, Growers Mash, Chicken Duckling Mash, Chicken Ducklings Crumbs, Broiler Finisher Mash, Broiler Starter Crumbs na Broiler Starter Mash. Ona wathie duka-ini ya irio cia mahiu etia irio cia mahiu cia Spencer. Right. Kiruba wito ni ageithio. Nageithike muno Kiruba. Kiruba ito ndaririkana ndina miss call yake. Kiruba ito ne ngokuhurira. Ne tugukuhurira Kiruba ndukumuhurira. Kiruba ito no ere umware wa maituguo no ne osingo matha ni mundu wa kuhanga makoguthuka left right and center ma. Ito ni njira ne ngeragia. Fio na ni njugaga. To ne ona wira ore rutagwo ni uni na ore we arutaga na ru ni ndutaga de wika. We ne weru meri. Single mothers, are you there? We appreciate you. We love you. Many.
iru bagatwara ciana cukuru uni akageka ate makagayana na rĩu ũreka mothe na ngathũkũma no gakorwo wĩhana wĩra ivuri no gakorwo ũgĩcanjamũka ũkĩgeragia tanyita ũkĩgeragia woza man actually single mothers na atumia arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao kwatigĩrwo ciana ta 8 ciana 5 kana athuri ona arĩa matigĩirwo ciana ona aya angĩ nĩ makĩgeragia arũnja na atumia ao no single mother ndĩraria harĩa niĩ ndĩ nĩ mũndũ aragia harĩa of course manzi staff uretwo cukuru othi mĩcemanio ya cukuru urendwo thibitarĩ mwana nĩ arakorora uretwo gũtirĩ indo cia thoko uretwo gũtirĩ mũcara wa irĩtu uretwo kameme ndũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ Devi wa nyina wa gatoto na uma na mũtumia wake we aumĩte gwake nĩ mũrugĩre nginya caina akorĩrwo nguo bathi acoke oke akũnegenie rĩu ũcoke ũkĩrereinia mũndũ ũcio rĩ mũndũ ũcio agĩkũrũma aiguaga msininyongeje tena nyinyi ati unajua alikuwa anacheza na bike alikuwa akafanya head meno ikaingia ndani sijui amefanya nini uikarete sijui babako amefanya nini sijui babako amefanya nini sijui kameme mtambo imenyamaza kidogo mtu nyoile bisa yako social media sijui social media sijui nini kidogo showcase but again yes ngai tondu ni ngai na niwe woi twende cia mama itu niguo gugaikara ate muthoni ni ugakinyia meka sate something uikairio guo ri ndakuheaga murigo ta kuhota apana imagine that it does not even affect you actually kuikira ndo cio wekira hinya affect toguo ndiratirire wira ri ukauga baba oya yes baba oya kama angekuwa area ri siangenda angeshughulika wapewa nini hivyo wa relax it doesn't ring in your mind but anyway it's tough ngai akuhete to nio ino uhote utire ke mugarigo mundu aheagwo ta kuhota ongerera mutumia hau ena mahatha rurarigwo atiriri ndimwingirithie ta ndimwike ate andigitari makihotaga yes uheagwo murigo uria we ungihota no kaheo grace ya gwika undu ucio reka no kaheo favor riu mutongori uria turenda riu kuhoera as we speak ahiana ta ithuĩ macingo matha nĩ our own president yes atiga gũtuĩka affected nĩ maũndũ maya mena gũkũ nja yes ati agio nginya nĩ ciana areke maũndũ metware accept embrace kathereti Moi agaikara agakena ona taru Moi gũkĩrĩa nyambara mathiathaka ta Moi na magathakĩra Moi ena tuinaga fimbo ya nyayo fimbo ya nyayo yanipata ino agitole mojo useme gano tu na no akendaga riu no ugirie mundu tondu ni arahanana nawe favor yo kana grace ni grace etekere riu uria kuri na tiga riu kuri kurituri tutingireka atia tutingira ona maundu mamwe kana agicenjie riri andu amamuthiruruki no atuhe wira nawe tugete tukamwira kwire mawira mange arutaga mathira batara ati mundu akwa athomeire agigituhe Taruri ni hakwa hingite maitho ri ndirageciria uria mutha atuhaire story yake tondu ikara broti fa muthiri na ate ni anyua nginya gucengia nginya thigara indare ha njoru yako ndirake imagine korwo ni hindi yo niguo angireka cairi iyo yes korwo ni cukuru nake angiramika wega muno no na yaga gwikwo no kuigwa ni eko ni university kana eko ni ya Terence kana eko ni ya Jugush kana eko nginya atari kuo tondu ndagugitura gitikirikwo na ndegũkĩgiria ikwo negathie state ya icio taruo na thaa ici ingĩcutwo rĩ we must embrace ndagegiria tũmĩone gũkũ mtandao-inĩ niona ningĩonaga andũ gũkũ maratheka ũrĩa thekaga of course atari wambia kũrĩra te mũndũ ũratheka ta niĩ mĩtambo-inĩ he mũndũ ũracokeririe ũrĩa njugaga koguo nake nĩ akwenda heo grace ĩyo ĩtagwo ya single mothers ahote kũũmĩrĩria ati kũũmĩrĩria umenye rĩu mũrigo ũcio nĩ Ngai ũkũhete eni o accommodate kila mtu 50 million na hega video ndironire gake ona ke hende yake Kibaki naiguaga must go ndauga Kibaki must go athĩrĩ ndakonire karatire ndiwe nake mũgĩkũyũ tondũ nake no mũndũ ũciria akiuga atĩ okĩo na mũthenya wakĩo nĩ tũrore na kũma rĩu Kenya ĩtũmboire mbohekanire
Baada ya nake nigite ubako. Mastiko. Nake ubako akachokia sasa. Nasema yote ni mafia kuku. Hapa sio mafia kuku. Hivyo. Halafu huyo na yeye. Mimi nikasema hata yeye. Akerora. Onani avukie mkuto. Nasema yote ni mafia kuku. Hata mafia kuku. Kama sio kuku. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayoka mwingi. Mambo ya siasa, hakuna uchaguzi uko sahi. Kuna uchaguzi? Nimaliza fadha. Na mimi ni wa madhara, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli Kenya County watu wamemonyesha ya kwamba hapa kama anataka kutusi watu aende atusi watu pale labda Madera. Siku yake ya mwisho bahati yake imeisha leo. Na unajua bahati yako ikikuishia hata kunyesha mvua ya supu utakosa kijiko. Project nyingi ino ya mai kiruga mabarabara kiruga madhibitari kiruga piga mabomu watu wote wahame mpaka bridge ifungwe salala. Hiyo ni wapi? Nini hii balai? Oma weigerereku no shaba. Kwina wongerereku wa maratathi ma Google ruhonge-ini rwa migonda na thukuru wa makurutu wa Kiganjo kugunĩka na tabarĩra ya mai. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa rĩ mwega. Nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Minister wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ Alice Wahome nĩ acakaĩte kuongerereka kwa maratathi ma Google ma mĩgũnda ta title deed gatagatĩ-inĩ ka maratathi mangĩ, rĩu akiuga nuthu ya maratathi marĩa marahũthĩka macira-inĩ nĩ ma Google. Kũringana na Wahome, tũrĩa nĩme twĩkĩrĩire ũhũthĩri wa maratathi maya gũtũnyũkithia ene mĩgũnda ng'ondu ciao, rĩu aroria acirithania gwĩtĩkĩra kũroraga na kinyi maratathi marĩa matwarwo mbere ya igoti nĩguo gwĩthemana na kũgaganyũra kĩhoto kĩa Akenya. The land court cases, I just want to urge the environment court judges to be critically aware that possibly 50% of the cases and documentation that people are bringing there is actually, they are forgeries. They are forgeries. So that judges must insist on the record. And the people who have participated or helped to come up with those documents, as some of them are in the ministry, others are outside. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ, Inspector mũnene wa borithi Douglas Kanja nĩatũgĩrĩtie Tesi Mudavadi ũrĩa nĩ mũtumia wa Minister nyabara wa Minister Musalia Mudavadi thutha wa kũrugũria na akaheana tabarĩra ya gĩthima kĩa maĩ thukuru-inĩ wa makurutu wa borithi mwena wa Kiganjo kaunti-inĩ ya Nyeri. Gĩcokĩ Wang'ang'a nĩwe mwandĩki witũ wa mohoro kũu Rware. Akĩaria hĩndĩ igongona rĩu, mũtumia wa Mudavadi oigĩte atacũkĩtie ikinya rĩa kwenja gĩthima kĩu nĩguo gũtigĩrĩra maabitha a borithi arĩa makoragwo thukuru-inĩ ũcio nĩ magĩa na maĩ ma kũigana. We do acknowledge the pressure, sacrifice and resilience required of our officers daily. In the same breath, we commend the government of Kenya through its various departments on the efforts being made towards improving police welfare so that they can in turn carry out their duties as seamlessly as possible. Gũkĩhana ũguo, Inspector General wa borithi gũkũ bũrũri-inĩ Douglas Kanja nĩatũgĩrĩtie Tesi Musalia nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ gũteithia maabitha acio a borithi. The important clean water cannot be overstated. We say that water is life, and clean water means health. In fact, Article 43 of the Constitution of Kenya 2010 explicitly states that has the right to clean and safe water in adequate quantities. Additionally, water is a critical resource for the country's socio-economic development and the achievement of Kenya's Vision 2030. Our national and regional development depends heavily on water resources. The extent to which our food and energy security is assured is adequate availability of water. Livelihoods are incomplete without it. Water defines the environment in which we live and operate.
Ingĩribotera Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma thukuru-inĩ wa borithi wa Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa wĩigithia wa mĩgũnda na wĩikaro RESA nĩũrathingata aigithia gũkũ bũrũri-inĩ matikae kũhũthĩrĩria mĩtaratara ĩrĩa kĩama kĩa RESA gĩkoretwo gĩgĩtindĩkĩrĩria itanya-inĩ rĩa kũhũndũra mwĩhoko wĩigithia-inĩ ũcio. Kĩnyua Iratũ ũrĩa ũratungata gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ ngwatanĩro-inĩ ĩyo aroria aigithia kũgũra mĩgũnda na kambuni iria irĩ rungu rwa kĩama kĩa RESA. Kĩnyua araragia hĩndĩ ya kũhingũra ofici ya kanana ya kambuni ya wendia wa ng'ũndũ ya Golden Green Properties mwena wa Karatina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kambuni ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kĩama kĩu kĩa RESA. Twanyitanire ithuĩ nĩgetha wa mbere twambe tũnine guoya ũcio tondũ andũ mbere nĩ marĩ na hahu mũno na matiamenyaga nũ mangĩhoka agũre ũrĩa angĩgũra mũgũnda. Koguo tũkire nĩgetha wa mbere tũcokie confidence ĩrĩa yarĩ kuo tene na nĩkĩo twanjirie association. Koguo nĩ ngwenda nyambe njĩre andũ othe mambe mathirwo nĩ guoya tondũ ũndũ ũrĩa agĩrĩirwo kwamba gwĩka ũtanagũra mũgũnda wambe ũrore mũndũ ũcio kana nĩ member association. Tondũ arĩ member association kũngĩthiĩ wage gũtwarithio wega wĩna handũ ũngĩũka kuga, no ũngĩaga gũtwarithio wega na mũndũ ũcio ti member witũ tũtingĩhota gũteithia. Na nĩkĩo mũthĩ nginya twĩ gũkũ Golden Green nĩgetha tũhakikicire andũ othe arĩa magũraga thĩinĩ wa Golden Green tũmere mbeca ciao itingĩũrĩra, koguo makĩgũra matigakorwo na guoya. Ũndũ ũrĩa njĩraga andũ nĩ wega wa mũndũ wothe akĩgũra mũgũnda ambe arore history. Koguo ũkĩrora history ya mũgũnda nĩ wambe ũrore mũgũnda ũcio nĩ ũkoretwo na history njega tondũ kũrĩ andũ makoragwo mena taito na ingĩ nĩ cia kumio. Koguo mũndũ arĩ na history ya mũgũnda na nĩkĩo tugaga nginya kambuni tarĩ tũgĩciregister thĩinĩ wa RESA. Haya, tũgĩtigana na icio tũtirihe na ici cia aikari a itũra rĩa Gĩcoco rĩa Bai kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa mang'ũrĩkĩtio na marauga mang'ũrĩkĩtio nĩ gũtiganĩrio gwa barabara ya Kĩrigiti rĩa Bai nginyagia Ndumberi, makiuga ĩtuĩkĩte ya gĩtango. Mokĩrĩire atongoria thure makiuga hatirĩ wĩra mararuta wegemainie na gũthũkanga gwa barabara ĩyo, ta ũrĩa Wambui wa Icũgũ mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio aratarĩria. Aikari arĩa manyitithanĩtio nĩ barabara ĩno no mateta ma gũthũka gwa barabara makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na mbura. Na maracoka mareka ũru kwanja maroka gũtũrĩmĩra rĩrĩa kũira. Atĩ ona mũtumia ta nĩarwara no nguirwo nĩ ciana ta ici ciakwa ũguo hengũ. Tũkĩrĩ na ruo na nĩ tũraigua kũgirĩka kũnene nĩ tondũ wa kũrigwo ciana citũ twacithurarĩ. Ithuĩ kũrĩa mbunge gwĩka atĩa? Ithuĩ tũtirenda siasa na tũtirĩ na ũru na mũndũ. Ithuĩ tũrenda moke matũthondekere barabara na matũrutĩre wĩra. Barabara ĩno kũngĩa jamu Kiambu matatũ igera njĩra ĩno. Ciana igĩtwarĩrwo irio, ngari ndĩhĩtũkaga haha no ĩtindĩkirwo no ciũra tũtikwenda kũruta. Kwĩna nyũmba irakwo cia gũkomborithia. No nyũmba icio nĩ gũthamwo irathamwo. Tondũ kwaira andũ acio nginya matingĩgera magũrũ gũtirĩ ngari irambata. Mugĩte ihinda nĩ ikinyu barabara ĩno ĩtige gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ateti makĩmathĩra kura citurwa ngũrani nĩguo mahũthĩrwo nĩ mĩtangĩko makĩria makiumĩria magetha mao. Kuma ndemi na mathathi tũkũrĩte twĩ barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami. Maĩ twĩ namo, thitima twĩ nacio. Maitũ twĩ haha ngĩrwara tũtingĩona kwa kũmũtwara thibitarĩ. Tũrĩ arĩmi a iria, tarĩu nĩ tũragethete, tũrutaga marigũ mũngĩtonya mĩgũnda, marigũ maciarĩte wega ta wega, no tũtingĩhota nginya kumĩra. Kũrohetia kurĩte ndĩo Friday, atumia marũgamĩte barabara na marigũ. Tondũ nduthi nĩ iregire gũkua, gũtirĩ tukutuku ĩngĩingĩra gũkũ, ngari iria ũngĩcaria nĩ ũcarie pick up na ĩkũrĩhie na marigũ mau ũrathiĩ kwendia matingĩkinya nginya mbeca icio. Nao atwarithia bodaboda magĩkaya kumana na hathara ĩrĩa makoretwo magĩtara kumana na nduthi ciao gũthũka mahinda kwa mahinda. Kwĩna customer nake mwenyewe nĩ egũka haha arora bara ũrĩa hiana etigĩre gũkuo nĩ nduthi. No na rĩu ndĩ mũndũ wa nduthi nĩ ndararĩra mũthenya ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mahoete atongoria ao athure maigĩrĩrĩke harĩ gũkinyanĩria waki wa barabara ĩno, makiuga nĩ manogete nĩ gũikanĩrio nĩ atongoria a thirikari nene na ya kaunti. Ithuĩ tworia rĩ twĩragwo bara nĩ ya Kenha, nĩ ya kura, anga nĩ ya Kera. Niĩ ndĩta mũikia wa kura ngĩũkĩra rũcinĩ, ndiũkĩra gũthura kura kana Kera kana Kenha. Njũĩ njũkĩraga gathure ndungata ĩũke ndungatĩre. Barabara nĩ tũrekeirwo rami na haha kĩanda na tũtirarega nĩ ĩkĩte wega. No nĩgetha tuonithio nĩ twĩna mwĩhoko rĩ, nĩ moke matũitĩre maramu. Ĩyo na nĩyo tũrenda for now. Andũ-inĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcoco kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngatho Wambui wa Icũgũ. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wona ciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ.
Oma, woigĩrĩrĩku, no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ thaa ya gũcanjamũka. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkireherwo nĩ alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Chanjamũka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayoka Mũingĩ. As you wait for your call to be picked here. Yo, rudi goko. Ingiro amwagi. No gimorerira. Na tiriri, ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya, Asha, ucio ni ureko ninge. Ndagi kurehera ugerie. Na wona wari uyu, madukageri ugi. Uri inago ruru. Penzi Spencer, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Ichokoza ni kubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe. Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Nĩ thaa thita na ndagĩka 15. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakikaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Kameme, Kameme, Kayoka Mũingĩ. Kameme, Kayoka Mũingĩ. Kameme, Kameme, Kayoka Mũingĩ. Kameme, Kayoka Mũingĩ. Village amerudi kung'arisha. Tuwate sparkle in the clean. Ushindi power, uchafu haina power. Uchafu, uchafu. Ushindi, now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutuika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugima wa mwiri na ciengi nyingi twe Gema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithie umuthi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Gatheria Dennis, mani ngira ngari tuthie ni unjigira mani getha atikiega. Jeterera ni iratu ndirarikia kuoha ndukihingurira murango. Tia kuingirira ucio wa mbere. Ingirira wa thutha ucoka ukiuruga wikare ha mbere. Ni sawa kihingura na thiini. Aiya gaka niko kana itawanu. Riu renda turore ku. Imwe kwa imwe tuthie nginya Nakuru. Nakuru. Yes.
Friday no tariki 11 Moikari wa Naikuru na kuria kurigiceirie Kameme tukite twiboi Shebania na Team Sanjamoka na Team Kwegangara emwe kwemwe kuma Railway Grounds Nakuru City ugakudio rwebone Samido Waithakawa Jane Tony Young Lucy Nganga Nagyegi The Friday no live Tokeruboria Ruhogarueru Rua Dharma Mobile Spares Nakuru City Branch Kameme kayukamwe Kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB niyo sponsors anene a WRC Rally 2025 uri marakuhe mweke wa kwihotanira iheo ari hamwe na broti mwena wa vipingo wona wahigura account ya KCB Gold Savings o deposit gridano ushoke usavage grigina 500 o mweri nirekirwo thiini wa draw hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025 higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire KCB Bank for people for better Kayo kamoige Motu toroiga no wa Spencer Motu no wa Spencer Yes, Motu I got it. Don't get record what happens behind the scenes. Don't get put to Rosine. I think you are operations occupy Kameme, Shajamoka. No, do any other any maroga magana Jesse. Yeah, Daru Maroga Metana Butere. Eh, there you are Korea X. Korato Kasi and Itigaronas, you man. Money. Literature, itago literature. But anyway, Rekatoria Gima Spencer, I do it. Gima jaga gima egotuma ginya uhota kwirorera ithako riri we na mayo utekũigua heho na hanini gima egotuma otindo wage gutindo gikira fura na kwina heho ni gima ya mutu wa Spencer Spencer Premium Maize Flour oyo ne mutu urugitwo na uthondeketwo na bebe cia gikiro kia iguru bebe iria njega bebe thuranire bebe ciratuma mutu wa Spencer wakorwo wina cama ugatuma family yaku icokanire na makiria mukagia na hinya wa mwiri mwona mwari ya gima ya mutu wa Spencer no urianire gima na nyama thamaki urianerie tafadhali na kiria giothe wiriragiria kurianeria nakio wonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe supermarket kiosk gutire kundu gutari na mutu wa ngima wa ya Spencer na Oguo ririkana wona wathie nduka-ini insist unegererio mutu wa ngima wa Spencer noho mena irio cia mahiu mena high dairy meal mena kienyeji mash so and winner layers mash broiler finisher pellets chicken ducklings broiler finisher mash broiler starter crumbs na broiler starter mash ici ciothe ni irio cia mahiu kuma gwa Spencer She Joseph's Yeah. Renda kumwariria dakika imwe tu. Please. Araiga wa Kirumba, tumekupea power sana. Hadi siku hizi unatubeba vile unataka. Jana ulituachanisha live. Igwe. Na tutaanza kusema must go. Aki unajua guest akifika lazima anakuja hapa. Yes. Ni jam mvua. Mimi unajua mimi na wakuanga nimewapea roho yangu yote manzi. Na kama unasikia kimekosea sorry manzi. Mimi siwezi taka tukue tunakosana. Tunaomba msamaha. Jorua neo maragoithia. Jorua. No ndecirie othe marakorwo mabangite moke part 2 umagenda kunga ni korato ndacire no mundu arenda riri oke maita meri ni kio he karugano ta kakuhita ga stage ni ndogi thondeke gi story andu nyumba tathikiriria Colgate mena itanya ria gutigirira ati wina magego mega na mathaka mena kinikiega na kinogima mwega yes ni marathi na mbere na gwika mogaruruku mega na manene hari dawa ya magego ya Colgate Herbal. Colgate Herbal ithondeketwo na miti ya kimerera igatukanio na Colgate Science niguo ugie na magego matheru na mena hinya na kini githaka gutigirira ati smile yaku ni thaka and they will leave no smile behind. Iria Colgate Herbal umuthi iria ironekana nduka-ini yo gukuhiriirie kameme kayoka moige goko ni mucii arora kuria nyumite
ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri njĩtagwo Sir James na hakwa kĩũmbe nĩ nyendete gũthikĩrĩria kameme kayo ka mũingĩ nĩ nyendete gũthikĩrĩria tabarĩra ya canjamũka tondũ Baby Top mena Chef Gathemba matũmaga theke ngekora rungu rwa metha ndarora kũrĩa nyumĩte ngona ngai kameme kayo ka mũingĩ mwagotosha Kameme Classifieds. Muungano Microfinance Bank nĩ marakumenyithia atĩ rĩu no ũkenere motungata maku mothe ma kĩbengi o hau thimũ-inĩ yaku. Nĩ makũheaga maciaro ma igũrũ mũno harĩ savings na fixed deposits. Ningĩ kũ deposit cheki nĩ faster na raithi na oho nĩ maheanaga personal business na agribusiness loans. Ũhoro makĩria cera honge-inĩ ciao Kangarĩ, Gatũra, Ndũnyũ, Chege, Delview, Keno na Ngara Liaison Office Ngara Heights. Thimũ nĩ 0709 768 500. Muungano Microfinance Bank nĩ hetwo license na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Together for better. Kameme Classifieds. Nyoni cia rĩera-inĩ yũkwana ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ ka mahũa kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ yũkwana ũrĩa irathekanĩra ngaririkana mwendwa wakwa. Right, thank you so much. Thank you mono modogo to Salim Junior. Kama godai mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Njorua ito ya kothi nĩ okire na nĩ yakinya na ĩgũkinya no nginya tũrĩ mĩthĩnja o agatũ. Of course. Nĩ andũ makĩharagĩria tene. Yes. No tũtigũkĩũria reke ngwĩre ũhoro wa kwĩrutĩra gũka show ĩno. Mũndũ nĩ ambaga kũroka maũndũ make. Of course. Mũndũ nĩ akomaga agakorwo abangĩte ũũ gũgabangũrwo ũũ. Gwabangũkana. Koguo tondũ ti o mũthenya rĩ na matingĩgĩtuĩka atĩ nĩ othe makĩranĩte rĩ. Koguo ũguo nĩ gũthiaga ũguo na ithuĩ nĩ tũthiaga mĩtambo ĩkagwa onawe mũthikĩrĩria. Koguo sorry about that. Now we are now introducing give it up. Haya, ladies, tumuingirie ki Rivaroli kana ki Uptown. Abareria la Uptown we. Koda konyitana. Ladies and gentlemen, give it up for Abotige no kauga gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩikaragĩrwo nĩ gĩa cai ũguo goko thiĩte ũguo. It's very corporate, eh? Yes. Ladies and gentlemen, the seat you're sitting on. Yes. Ladies and gentlemen, I am excited to introduce Jorwe Yakodhi on 10th April 2025. Sitting on the seat that has been sat. The hot seat that is sat by the tea master himself. Remember, this seat has also been sat by big people, ukipenda influential people in this country. We are now introducing. Ladies and gentlemen, are you ready? We are ready. Are you ready, ladies and gentlemen? Give it up for the one and only. Yes. Introducing Jorwa Yakodhi Omothi mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ wapi kelele ya Dama and the seat she is sitting, she has been drunk there. Nĩ
Nĩetĩkĩra gũgĩikarĩra. O kĩu gĩikarĩire. No horirie. No ici mũgokĩra tene. Wow. Karibu sana. Asante. Damaris. Yes. Damas Payers. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Hey, ndwagicererwo muno mũrata wa Ngai. Mũkorogwo kwĩhaka mbere. Toguo rĩu. Wow, karibu sana. Ũmũthĩ ugire ũgũtũticũrĩra njugire njorua ciakinyanyĩra cirĩ igĩrĩ cingĩre cietĩkĩranie ũmwe akinye mbere nĩ sawa sawa na twagĩkena tondũ indeed wĩ njorua itũ na twambe tũkũnyite ũgeni gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũtuĩka rĩrĩa wokĩte wĩ mũthogothanu rĩu nĩ woka wĩ mwega makĩria na to ũguo tũgagĩcoka twambe tũgũcokerie ngatho nĩ kũnyitana na ithuĩ team Canjamũka na kwĩgangara ũgatwĩhokera wĩra waku mũcara ũrĩa tũkũrĩa mweri ũyũ wa May cia ndama nĩ igakorwo ciĩtari-inĩ koguo Ngai athiĩ na mbere na gũkuongerera kabisa na nĩ njũĩ no tũkũhutia ũhoro wa Naikuru ndagĩka ĩyo ĩngĩ no tũkwanjĩrĩria na ngeithi na gĩtĩ kĩu nĩkĩo gĩa cai na nĩo kĩo kĩa ageni koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩa njorua itũ ya kothi. You're looking so beautiful and sharp. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Karibu. Thank you. Heithia mũthikĩrĩria. Mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ ndakũgeithia mĩaraho ya ũmũthĩ na thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria gwĩ kũrĩa guothe ũrĩ. Ũmũthĩ nĩ wa Maspea egũkũ na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa biacara. Yeni. Wow. No igua we ndararega na karikacha. Nĩtwone ararĩtĩkĩra that one of Maspeas. Karibu sana na nĩ Spea njagia. Of course. Tũrenda kũigua rũgano rwaku na mũno na kĩrĩa ndakena ũkinye mbere ya mũgeni ũcio ũngĩ na nĩ njũĩ nĩ agoka nĩ tũgakorwo nake ũmũthĩ nĩ mũteng'ũria andũ ũyũ reke ndĩmahe njorua ĩrĩa ĩgũkaga tondũ yahota kwaga gũkorwo nĩ ĩgoka next week tuma na Eric Omondi mũthenya wa ũmũthĩ nake agĩa na tũmaũndũ tũmũnyitĩte gũkũ mĩtambo-inĩ ena tũngũri arahoreria bũrũri ũikaraga ũguo onake na tũngũri na no twega tũkoraga arũme na atumia koguo Eric Omondi, see you in Nakuru tomorrow inshallah. Tukwanjĩrĩria na ũhoro waku na nĩ tũgũcoka tũhutie atumia na biashara. Niĩ ndĩ mũtetezi wa mama. Wamama ndio hawapendi kunitetea lakini ni wazuri sana. Nao nĩ marandetera thukũ ici nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Bio 3. Biashara na atumia, family na mutumia. Twaigua rũgano rwaku nĩ tũgũcoka tũrie kana nĩ setup yaku tũmĩigue. Rĩu nĩ ngugĩte wĩra wakwa nĩ ũnditũgagĩra ndĩ mũciari ndĩ single mother ndĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na tũgĩcoke twarie ũhoro wa rũcio tũkorwo twĩ sawa sawa. Tũkwanjia na marĩtwa maku ithuĩ tũkũĩ ndama wa thibea tũgakũhe marĩtwa maingĩ tũhe marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Damaris Wanjirũ wa Mũrĩithi. Damaris Wanjirũ wa Mũrĩithi. Yes. Mũrĩithi is my dad. Na rĩtwa rĩa biacara nĩ Dama wa Mobile Spares. Tondũ ndĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩyo ya Dama Mobile Spares. Na hau nĩ tũgũka hau harĩ ũka tũkĩrigia no rĩu Dama ũyũ wa Wanjirũ wa Mũrĩithi rĩ aciarĩtwo nĩ maitũ wao wĩtagwo atĩa? Maitũ wĩtagwo Teresia akoragwo mwena ũrĩa wa Subukia. Teresia na baba witũ nĩwe Mũrĩithi. Damaris Wanjirũ tũkũmwĩta wa Shirũ. Shirũ aciarĩtwo mwana wa kaigana? Shirũ aciarĩtwo mwana wa kerĩ. Wĩ family ya ciana ithano. Koguo hena atatũ thutha waku? Hena atatũ thutha wakwa na hena ũmwe mbere. Koguo hena ũmwe mbere nawe na angĩ atatũ thutha. Wow. Ta njĩra atĩrĩrĩ ũgũciarĩrwo kũ? Njiarĩirwo kũrĩa kũndũ gwĩtwo Subukia. Ũciarĩirwo Thubukia? Subukia itũra rĩtagwo Kagoci. Kagoci. Haiya kũu nĩkuo waciarĩirwo? Kũrĩa Nakuru County. Na hĩndĩ ĩyo aciari marutaga wĩra ũrĩkũ tondũ nĩ njũĩ nĩ wacokire ũkĩnyita ũhoro ũcio? Aciari marutaga wĩra wa kũrĩma. No my dad nĩ arutaga wĩra wa mĩako. Nĩ wa mĩako. Foreman kana bundi? Bundi. Wow. Koguo nĩ ũgũthoma na thĩna ũkũingĩra thukuru kũ? Ngũthoma na thĩna ta ciana iria ingĩ na thukuru kũingĩra o kũu Thubukia. Harĩ thukuru nĩ day school ĩtagwo Wei Primary School. Kũu nĩkuo ndathomeire. Wei? Ĩtagwo Wei. Kũni kahora. O hau kĩanda ikũrũkĩte ũguo. Wei. Ũkĩingĩra Wei Primary School. Nĩ ũgũthoma? Nĩ gũthoma we. Nĩ ũkũingatwo?
kũingatwo nĩ ngũingatangwo ti hanini tondũ gwakĩrĩ na mathĩna na wamenya ya wĩra wa ũrĩmi-rĩ ndĩkorwo na mbeca nĩ mũgethe mbembe na mboco mũrĩe tondũ mwĩna tũmĩgũnda tũnini mũgũkĩendia kĩmũrĩe kĩ so nĩtwagĩaga mathĩna ta ciana iria ingĩ nginya ngĩrĩkia thukuru class 8 na nĩ ũkũingatwo cukuru maita maingĩ ũrĩa kwahotekeka maingĩ mũno nĩ mũkũrarĩra kana irio cia kũrĩa citiagaga irio nĩ ciagaga mũno maingĩ ona nĩ marĩa twararagĩra haiya no tona nĩ twararĩra mũno tũgagĩthiĩ kũrĩmia mabuti nginya we nĩ ũkũrĩmia mabuti ndĩmarĩmĩtie nginya ndĩ form 4 atĩa tuonaini no ndĩrarĩmia mabuti atĩa Ngai no nĩ ũkũrĩkia nĩ ngũrĩkia nĩ ũkũhetũka tondũ ndarĩkia-rĩ ngĩhetũka class 8 ũkũgĩa marks cigana marks nĩ ngũririkana kweri idio atangũririkana wega no nĩ tuge nĩ ta ndahetũkire toko ndiahetũkire ndingĩathire secondary ũgwĩtwo cukuru ĩrĩkũ o we iyo haha nĩho rũgano rũranjia reke tũthi kahora haha we irĩ nĩ wahetũka marks cia kũingĩra we secondary tondũ nĩ tũĩ marks cia kũingĩra Alliance marks cia kũingĩra Nakuru High tũgũtwarana na hĩndĩ ĩyo we waingĩragwo na ta marks cigana high school ingĩragwo nĩ kĩndũ matatũ nĩ wakĩhetũkĩte kana merĩ ma kĩndũ out of matano-rĩ we ũkĩrĩ sawa na nuthu wĩ sawa Koguo kũingĩra Wei primary no coke ũingĩre Wei secondary Wei secondary nĩ day school no rĩu nĩ yatheremire tondũ nĩ boarding kĩrĩa day school Wei secondary ĩrĩ o hau hakuhĩ ũthiĩte na kaũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kianda Sana arĩa moĩ Kianda Sana nĩ moĩ na kũu Kianda ũrĩa kũhana arĩa maikarĩte kũu Thubukia ngĩthiĩ Wei secondary school kũrĩa ndathomeire kuma form 1 nginya form 4 na gũkũ rauga nĩ ũrarĩmia rĩu kũrĩa-rĩ twaingĩra ndikugĩte first born witũ-rĩ twatiganĩte na mĩaka ĩrĩ so ndĩ form 1-rĩ ndakĩrĩ form 3 na niĩ rĩu twĩrĩ ya mahatha wĩna mũmahatha iyo sister kana iyo brother my sister haiya rĩu haha tũciarĩ tũrĩ erĩ niĩ na my sister rĩu twaingĩra form 1 tũrĩ atatũ tondũ rĩu tũtiakĩingĩrania na mahatha ũyũ wakwa twakĩingĩra form 1 so twakorwo ciana ithatũ thukuru at that time so baba witũ andĩkirwo o kũu wĩra wa bundi o kũu thukuru ũgũthoma atĩa nĩ ũkũnyũrũrio nĩ ciana nĩ ũkũnyũrũrio no gũtirĩ ũndũ ũngĩgĩka nĩ we ũmie tondũ rĩu-rĩ agĩthoma-rĩ akamĩa wĩra ũcio wa mĩaka ũrĩ ndekũrĩhwo mbeca igũtirio harĩa tũkarĩhĩrwo school fees that's okay that's nice rĩu mbeca igatinio harĩa tũrĩ andũ atatũ tũgakorwo tũgĩthoma no rĩmwe rĩu wĩra nĩ wakoragwo kũrĩa thukuru gũtirĩ na wĩra gũtarĩ na wĩra gũgĩtinio kĩ so tũgakĩingatwo tũkamwĩra rĩu-rĩ tũkĩera principal rĩu ndũngĩtũingata na mũthuri ũyũ nĩ ũkũmwona agĩaka gũkũ na mũtikĩrĩ na kũndũ gwa gwakwo kerwo nĩ mũkũinũka tondũ rĩu-rĩ tũgũgĩaka kĩa hinya tũmũhe wĩra rĩu tũgakĩingatwo so nĩ twaingataga ta ciana iria ingĩ na tũgĩthomwo na mathĩna nginya sister yakwa arĩkia-rĩ nake brother yakwa ũrĩa ũbuatĩte akorwo kũrĩa mwena wa Kakamega agĩkorwo nake akĩingĩra form 1 so ithuĩ twathomire tũrĩ atatũ tondũ nona rĩu tũgĩkinya form 4-rĩ hena ũngĩ waingĩra form 1 so baba nditiĩrĩ oho so mami nake ndaragĩthiĩ akarĩmia mabuti Saturday tondũ nĩ day school-rĩ tũkanyithanĩra nake tũgathiĩ tũkarĩmia mabuti twarĩmia-rĩ tũgakĩona kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu haha nĩ warĩmia ndũngĩkĩneana mbeca ciaku warĩho igana rĩaku wĩcirĩtie wathiĩ kũgũra kamithi-rĩ ĩrĩa nĩtwagũra tũmithi mũno wĩcirĩtie ũgũthiĩ kũgũra kamithi-rĩ ũkerwo we ũthiĩ ũgũre kamithi na we woka hwainĩ ũkĩrĩa kamithi kau nĩ ũkũrĩa kamithi rĩu nĩ ũneana icũ rĩaku rĩthiĩ rĩgũre mbembe na mboco mũkĩre gĩtheri koguo we nĩwe thũkũmĩra mbeca cia wanjirie biacara tene na kwĩgũrĩra kamithi-rĩ na ũgathũkũma igana ũkagũra mithi kana whatever no gĩthoma na ngĩthoma na ngĩrĩkia form 4 nĩ ũkũhetũka na hĩndĩ ĩyo wĩ thukuru wĩna ithako ũrenda gũtuĩka kĩndũ andũ wendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ wĩna ithako ũkĩingatagwo hĩndĩ ĩyo ndateng'eraga mũno nĩ ndarĩ kahĩnju mũno ndĩkarĩ kahĩnju gũkĩra ũguo ndĩ so no gũkĩra atĩa ũguo ndĩ no gũtũteithia mũgeni
Ndaigo makiuga ndĩ kahĩnju ndirakĩmera twĩna wonderful nĩ keep fit mena go keep fit o matiretĩkia nĩ fit maruga nĩ maũndũ tũkĩrĩ namo no ithuĩ nĩ tũrathiĩ gym kidogo ona ithuĩ nĩ tũragwo tũrerwo tarĩu niĩ ndĩrerwo ndigeretio kĩongo bata nĩ mũtwe ndũgathiĩ bata nĩ akiri tigathiĩ koguo nĩ wendete gũteng'era ndateng'eraga mũno kwanja wow ngĩrĩkia form 4 na ngĩkĩhetũka na C+. Yes. No C+ ndigĩgwĩte mũno. Ndĩrĩ o sawa. Yes. No rĩu rĩ ndiakĩonire mbeca cia gũthiĩ college kana university. Yeah. Yes. So kumania na hau rĩ ngĩona gũkũ gũtikaire wega tondũ haha twarĩkia rĩ rĩu ndona maica haha nĩ kwenderea kũrĩmia mabuti gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngĩona rĩu wega rĩ nĩ nyambe nguthũke Kĩrĩnyaga kwa my aunt Kĩrĩnyaga rĩ relatives aitũ hakuhĩ othe makoragwo Kĩrĩnyaga mwena wa your dad kana your mom mwena wa my dad ona mwena wa my mom aingĩ makoragwo Kĩrĩnyaga maumĩte kũu okay so tiga aciari aku nĩ Kĩrĩnyaga ona cucu itũ arĩ wa Kĩrĩnyaga nĩkĩo ũiguaga mũno nĩ tũtukanagia Gĩkũyũ gitũ na Kĩrĩnyaga Gĩkogoya koguo mĩri yaku Kĩrĩnyaga mĩri yaku ya gwitũ rĩ nĩ ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Gĩcũgũ Gĩcũgũ o kũrĩa kwa Wakarũa nĩkĩo ona tũtirĩ hĩndĩ tũkauga hĩndĩ ĩngĩ tũriugaga nĩkĩo ya so ndarĩkia rĩ ũgĩthiĩ kwa tata wanyu ngĩthiĩ kwa my aunt tondũ kũrĩa rĩ kũrĩa ndũramũtira struggle kũrĩa gĩa kũrĩa ya kunyua so muno ndagiagwo nĩ nda hĩndĩ ĩyo nyitirira hau irio arĩa tũrandeka haha online ũhoro wa kũheo wĩra reke twambe tũigue rũgano tondũ tũtirĩ tũrahingũra wĩra rĩu nĩ tũrĩkinya ha kũhoya wĩra tũtingĩhoya mbere twambe tũigue rũgano very good rĩu kĩrĩa gĩakũgia mũno nĩ irio tondũ kũndũ mũrakĩaga nginya gĩa kũrĩa rĩ we nĩ ũgwetha kũndũ ũrahũna so my sister agĩthiĩ akĩandĩkwo na kũu kũndũ gwĩtagwo Njikaze kawĩra kwa hoteli na niĩ rĩ ngĩthiĩ Kĩrĩnyaga kwarĩ na ũhiki wa my cousin so ngĩmera no nginya thiĩ ũhiki ũcio no ndamenya ndathiĩ ndingĩcoka so immediately ndathiĩ kũu rĩ ũhiki wathira rĩ ngĩanjia gũteithia my aunt gũtua majani so tũgĩtua majani kahinda karaihu agĩcoka akĩndwara my aunt akĩndwara kothi ya gũtuma nguo we rĩu koguo no tũtumĩre nguo ngĩcituma mũno atĩa handũ hetagwo Kĩmunye arĩa moĩ Kĩrĩnyaga Kĩmunye nĩ hakuhĩ na rĩu nĩ waingĩra college ndaingĩraga no mayanko nowe wabundithia tondũ akoragwo na workshop nene abundithagia andũ so ngĩruta gũtuma nguo so rĩrĩa majani matarĩ maingĩ tũrathiĩ gũtua rĩ ngathiĩ gũtuma nguo maingĩ harĩ rĩa maingĩha rĩ ngacoka mũgũnda so ndatuire majani for 2 years 2 years gũjua majani na gũtuma nguo koguo you are tailor ya mateira no ndĩcitume mũno no rĩu ramenya thikũ ici kwĩna ma design na ma saboni no nemererwo kidogo macio nĩ ũkũremererwo atumaga iria burati no gathikati kũrũgamia ũguo ti na ũndũ ũngĩ na rĩrĩa gũtarĩ kũrũgamia thikati ũgacoka macani-inĩ 2 years for those 2 years nĩ 2010 na 2011 for those 2 years rĩ hau hena gataũni ke hau hakuhĩ tũtaũni tũtũ twa gĩcagi-inĩ twĩtagwo Buroti hau harĩ na mũndũ warĩ na nduka ya indo cia thimũ nĩ endagia charger gũchanjĩra andũ thimũ nĩ hĩndĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kwenda gũchanjĩrwo thimũ na credit ĩyo nĩ endagio mũno so nĩ ndandĩkirwo akĩnja nĩ ngũkũhe kawĩra na tondũ rĩu nĩ ũrĩkĩtie gũmenya kothi ya gũtuma nguo na ndũkĩrĩ wĩra rĩ no gũthiĩ gũteithia my uncle so tondũ nĩ ateithia gũkũ mwena wa mũgũnda rĩ so ngathiĩ rĩmwe hau gwĩ kambĩ ĩyo kamũteithĩrie kwendia credit na indo icio kĩnyandĩka 1500 1500 ngai wa matu-inĩ the year 2011 so ngĩruta wĩra ũcio ngĩikara kũu mũno kwa my aunt ndaikarire mũno tondũ rĩu no relatives aingĩ aitũ me kũrĩa Kĩrĩnyaga so kĩrĩa kĩanjokirie na thubu kĩagetha njoke gũkũ Nairobi rĩ nĩ recruitment yarĩ kuo Ndirio kũrĩa rĩ o ngĩtumaga nguo ciakwa rĩ recruitment nĩ cikiumagĩra nĩ ndendaga gũkorwo mũborithi kuma tene tondũ nĩ weteng'eraga nĩ gũtwĩrĩte nĩ warĩ Kipchoge ndĩrateng'eraga nĩ njugaga ũguo kaingĩ nĩ ndendete mũno gũtuĩka mũborithi so recruitment yaumĩra hĩndĩ ciothe ndakoragwo thiĩte rĩu ndigũthiĩ recruitment kũrĩa ya gũcagũrwo ĩtagwo recruitment nĩyo recruitment rĩu ndiathiaga kũrĩa gĩthongo nĩ gĩtũĩngĩcaga mũno na no tũgũkinya o hau
okahora korwo na kothi ya moko nginya gutuma ndu ngirarira tigara na githungu exactly so riu haha ri ndathiaga recruitment iyo no riu ndiguthie Kirinyaga tondu gibande giakwa gitirathoma Kirinyaga kirathoma Thubukia so ndoyaga thabari ngaheo transport ni my aunt ngathie Thubukia ndathie Thubukia ri ngika ngathie ndaga kuoyo gacoka no rita riri ndathie Thubukia ri ngia kuoyo ndaga kuoyo ri ngihurio ni my cousin thimu etagwo Wanjiku andikitwo ha ruthuri wira wa ogwa kwendia indo cia thimu waga kuoyo niki ni ukwiro ni kwenyero tanenjera wega ndari na mbemo kwanja hindi iyo what do you mean gutengera gutengera arafu ukinya ndiene haha ingicanire ndika ni magego ndina mothe ithate tu riu ndiramenya gwathire atia warirwo niki matienjerire matikwiraga haiya ino ni jeshi kana ni borithi kana ni AP wow ni kuguru na nderetwo atiriri warikie training ri ni heagwo 100 riu nginya 100 ndacibangire ugabanga urikaga taracio ndabangaga atiriri wona ndarikia twina cousin yakwa ungiakorwo ndereba wakwa witagwo John twabangite 100 ndaheo tukugura motorbike ya 80 ndigie twendi athukumage nayo akanjikia kindu so ntwabangite muno haiya nawe gibaho gikiura tigo nakio ni giagwika atia ibaho to giakwa jibama kidogo riu ndekite mind ndari na witikio mwingi no muno ndatengerete muno ukihetoka yeah did you get disappointed ni waga kuoyo ndakorio disappointed tondu I remember my cousin ahurira thimu Kirinyaga ucio witagwo John ri John I think ni umwe ni my driver akijuria ni woyo ngigua kiundu kia takianjita uguo ngigua ta kurira ngigua uruma na ni utongoretie haria raini-ini ngiona andu acio ri matinanjika wega no riu ri ndekire uni ndege na gwitikira so ndaikaririe ku riu my cousin ni ahurire thimu ndire ku Thubukia akinjira he kundu ndirandikitwo wira wa kweria indo cia thimu and now ni ndirathie maternity leave na my boss ri anjira njethe mundu awe position yakwa na ndiari hagwo 7,000 ngimwira 7,000 ndihuru na menyerete 15 reke njoke 1500 haria hago charge thimu exactly ngimwira ni guka so ni guda fagire thabari handu hajoke Kirinyaga ri riu ngithii ngioka na Nairobi so umenya watigana na college ni ndatigana na college wewe watigana na gutengera riu ndatigana na gutengera tondu ndamba ndona kawira na wamba kuhuria kiria kioneka na ndore na mwihoko wa guthie cukuru acha mwihoko na wathirie tene tondu riu ni amethutha meguthomithio kana niwe gwetherwo cia college so mathabu mau ni ndatiganite namo ma college so ngioka guku Nairobi ngiandikwo hau Ruthuri Avenue ndaikara kwa my cousin akiheo mwana muthuri wake etagwo Dan niwe riu cousin my real cousin uyu mutumia kinini riu ni cousin no so ndaikaraga kwao maikara kuria Dandora ku ndakiri na hard time tondu riu andu aya twaikaraga nyumba single na ni muthuri na mutumia na ni maheo mwana so we umenye urakoma giti-ini na ni ka nyumba single wakoma giti-ini riu hatiari hahuthu we hatiari hahuthu hau so tumaga nake tene muno aruta wira wa printing na ngio muthio no we aniprintagira wira wakwa ona ngiheaga wira andu angi ucio niwe prioritizaga nake kuniprintira indo ciakwa ciothe tondu niwe andaithirie muno ni anyitiriire kanya gaka niko woka kuihuria exactly mushara waingira wa 7,000 mushara ni wa 7,000 so mundu uyu ri turoka nake rucine akandihira mugithi ule umaga Dandora tugoka 6 akinya tauni akinya haria Ruthuri so ni hau naho ndambire ngiandikwo haria ha mbere na ngiruta kahinda kanene tondu indo cia thimu accessories cia thimu riu icio citiari spare accessory ni rutamba cover uneko icio ni indo cio accessories icio riu ukiingira wira officially umeingia Nairobi yari for the first time uingira Nairobi ne tugerie kinyeta Nairobi rege 2013 yeyo ri 2012 uyo mwisho niguo ndaingira Nairobi ria mbere ni ndia kinyete Nairobi tondu riu hare ndi thukuru ri ndi thukuru igutigithiago matua murathie tu anaki mbeca ici gutiri mbeca ici tingioneka ni muraigaterwo nginya bithi riu aga andu ni marathitua Lake Nakuru aga National Park me bagathie aga Nairobi National Park riu mbeca ici tiari cioneke so ndokire Nairobi ria mbere riu hindi yo 2012 exactly mwisho mwisho ndina nginya gibande
Ngai wa matu-inĩ tũirĩtu tũrĩa tũratũthikĩrĩria mwĩ majani-inĩ na kahũa-inĩ na kũrĩa mũrĩ ona inyuĩ nĩ mũkũingĩra Kanairo nĩ kĩrũ ngĩona andũ makiuga mũndũ nĩ tena ucamba rĩ matiko makĩhĩtia ucamba kona mũingĩ biũ nyona makuga ũyũ ucamba ona ũrĩka maũndũ lazima kuwe ni ucamba matihĩtagia nĩ ucamba wa biũ tondũ mũndũ wagĩũka Nairobi tũri 12 rĩ ũrĩa expect acanũkĩire kũ ana nĩ ũgĩbĩbĩri ndũrĩ wa nyuma koguo ũrĩ ona ũthubukia mũigĩ take ona ũmũthĩ ndũrĩ wathira ũrathoma kahora kahora tũnona mũkorogo twaka mathaa matatũ ũgwĩka atĩa no joke mandĩke butu butu to mandĩka itha rĩgima ũgwĩka atĩa nayo ndago caina imagine ũkĩte Nairobi 2012 na rĩu wĩna butu kĩu ti kĩama we don't take it for granted ũringĩirwo nĩ mwathani kĩu nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani so mwatona tatũ hakĩte mũkorogo ũru ti kwenda mũtu understand too excited na maũndũ maya by the way honestly it's good to kujiamini na kuitikia ndio mũndũ ndagwĩtĩkĩra rĩu rĩ mũrakomaga cingo kũrĩa D ĩyo nĩ Dandora mũcara na wa 7,000 nĩ ũkwĩra thame nĩ ngwĩra thame hĩndĩ ĩyo we about how many years hĩndĩ ĩyo rĩ atumia tũtiendete kuga mĩaka mũno no nĩ ta hĩndĩ ũrarĩ tuge nĩ kĩndũ 22 hau 2022 thereabout aya tutigũtinda na mĩaka mũno na waingĩra gĩcuka Nairobi for the first time exactly nĩ ũkwĩciria rĩu ũgĩthame gĩikara kũu kwa my cousin ũngĩrutaga wĩra nĩ ũgũtrainwo wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra ũrakĩingĩria mbeca nyingĩ mũno ndathire ngĩtrainwo ngĩnyita na ihenya na nindĩkĩre first runner wow ngĩnyita harĩa hatirĩ na ucamba at least hakiri ti ngomu exactly ndanyita rĩ hĩndĩ ĩyo my sister rĩ andĩkĩtwo maidi na haha umoja my sister ũrĩa mũkũrũ ũrĩa ũngĩ nake rĩ ũcio twĩ wa mahatharĩ nĩ umire na kũrĩa rĩ rĩu andĩkĩtwo na ha Mũrorongo andĩkĩtwo kambuni iho ya kwendia thigara ĩtagwo Mastermind nĩho andĩkĩtwo so nona araikara na hau Mombasa Road sister yakwa ũyũ wĩ maidi rĩ ndaikara kĩndũ mĩeri ĩrĩ rĩ ngĩanjia kũmenyana na andũ gũkũ taũni niĩ nĩ nyendete gũ social network mũno na andũ ngakorwo ngĩmenya andũ ũguo so ngĩmenyana na mũtumia wĩho arĩ mũrata wakwa etagwo Mĩrĩ arutaga wĩra na hau Rũgongo na hau ĩrĩ icio cia Karũmaido rĩu rĩ ngĩmwĩra hena sister yakwa akorwo wĩra wa maidi na no nyende ume so ngĩamba ngĩmwethera wĩra akĩona wĩra wa reception ona wĩra wa reception rĩ ona wĩra wa reception kĩrabu rĩ nĩ ndeithirie mũno tondũ kũrĩa nĩonaga tu tips so na nĩwe aheaga fare kaingĩ rĩrĩa ndaga fare ona wĩra wa reception rĩ nake ũrĩa ũngĩ kambuni-inĩ rĩ tũkĩrana atĩrĩ aikara kwene hĩndĩ ĩyo kambuni-inĩ ngĩmera atĩrĩ rĩu o mũndũ gũtirĩ mũndũ wĩ wĩra wa nyũmba so no twethe kanyũmba tũrabatara nyũmba tũkĩona tondũ ũrĩa Mũrorongo rĩ tũmũbĩthe so twethe nyũmba mwena ũcio ya Syokimau aikaraga kũu Syokimau so tũgĩetha kanyũmba Mũrorongo ka 3,000 wow mũrĩ atatũ so niĩ ndĩrarĩho 7,000 ũyũ nginya ararĩho 8 nake my sister ũyũ ũngĩ twĩ mahatha nake rĩ arĩhagwo I think ciarĩ 10,000 so tũgĩetha kanyũmba ka 3,000 so twarutaga mũndũ 1,000 wow tũgĩikaranga Mũrorongo tũraikara mũrĩ inyuothe tũraikara tũrĩ othe atatũ ũrĩa tũikara na kĩrumba witũ wow tũraikara tũrĩ othe atatũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ I think kaũndũ ga gũikara hamwe ta family rĩ twanjĩrĩirie tene nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkĩreretwo so kumani na hau rĩ tũgĩikara tũgĩthamĩra kũndũ gũgwĩtwo tũkĩona nĩ kũraihu mũno nĩ ũndũ wa jamu tondũ ndakinyaga taũni njereirwo tondũ ndabatiĩ gũkinya wĩra-inĩ 7 na tondũ ndienda kũhĩtĩria gĩtonga rĩ nĩ tũumaga tene mũno nĩ ũndũ wa jamu ya Mombasa Road so ndekoraga ndauma kũrĩa Mũrorongo rĩ ndauma rĩmwe 5 wow wakinya na harĩa Railways rĩ he handũ na hau hetagwo harĩa harĩ na bomb blast hetagwo atĩa cooperative hau cooperative rĩ hakorwo na tũtĩ tũtũ andũ maikaraga rĩu ndathiaga gaikara hau ndaikara hau getha ndĩmere tũthame rĩ ngeterera themo at least ikinye ndathiĩ wĩra-inĩ so ndathiaga ndĩna kabagi gakwa kena cai na ida mandathi merĩ tondũ rĩu rĩ ndĩrakua cai na mandathi na kamũcere ka waru karĩa gatigarire tondũ rĩu 7,000 rĩ ũkũgũra ranji ciume kũ ndũngĩona chips na kuku icio ndũrarĩa aca ndingĩabondi hĩndĩ ĩyo wow so ndathire na kabagi gakwa mũthenya ũmwe ngikaiga hau gatigĩtĩ-inĩ na kena irio ngĩgakomera ũũ sasa ni cinema ngĩgakomera ũũ getha njũnge ngĩcũnga
ndari na gakobia kajaketi ga gobia ngihumbira u kahudi ngicunga tondu ndanogete muno previous day na nona ndokira gateneri ni reke ngwire ngeigua ri ni thaa 3 utuku ngiriu ni kethigi muthenya agikinyire 5 nona nginyine town 5:30 ngiriu atiriri niki ndiraigua rugari uguo kumbe riu ari akanire andu marahituka hau ngomire biu no tondu ni kurako muni andu aya angi mararaga njari riu ndianotire gukira kiamba ngigua ndatwikira tondu boss wakwa ari strict muno ngirigo ngumwira atie ngikora missed call cia sister yakwa ngikora missed call ya my boss ngirigo riu uyu ri nitwamwitigirite muno ngumwira atia he ningioyaga thimu ngimuhurira thimu etagwo Wanyambura ngimwira ngai Wanyambura ni ngomire na gukubara ni ndeigua akinjuria ndama ukomete baraka wewe muguruki ngimwira ni nginyire tene ndako akoma kuma hindi yo ona ingiakinyina 5 kamiri ndiari njitekire gukoma kamondo gaka ni ugakora gaku kamondo nigo kara tono nomenya gukomete ndigakomeire ndajirie kuhega tene kena mandathi maku kena mandathi we ndungikoma kabagi kembere ni ukora ni gathire no ni Nairobi so ndari gucanuka kumenya Nairobi na gathimu ndigaikitie na haha hena tuthimu tweho twetagwo no KC3 niko ndari nako hindi yo so ni ngithie ngimuhoya muhera na akindekera ni onirwo nake ni ndamaka akemenya kairitu gaka kamucamba reke ndikohere akinjiguira tha ngienderea na wira riu ngiraya ni turakinya tene muno ndiakinya tene muno reke tuthame tugithamira pipeline wow ni mwaku hakuhiriria Nairobi mukuona riu nyumba ya mbeca cigana pipeline turaikara ya 3 budget no ria tondu no menya mucara ndukire rongerereka so tugioka pipeline tugikenje guikara hamwe bado tukiendelea guikara hamwe ndio haha ri twi pipeline ri ndiguku kwa 7,000 ri no ndirebanga tondu no ndiretha wira kundu kungi uri kou riu ni ucanukiire raini ya Ruthuri nukiire kou na tondu mucara uyu wakio munini ri ndikara ngethaga miaramano wandikitwo ri ona ndore mandikitwo nacio ngiandikite ri nduikaraga zubaite nenda guikara wi mundu mucanuku the moment wandikitwo handu fulani ri na ni wakigwa miaramano ri Nairobi totie giukire gwetha bia niguo uthia kwa mbeca nyingi na ndakena ndamba kuhutia point ya onacio wandikite onacio nyandikite ni nyendaga guikara ngicanuraga andu matiaikare makomeire matu tondu ndugitiro wira na guku Australia wa 200 ningio tinde haha 10 na 7 very good ni uthece I love that so gaikaraga bado mind yaku ukoma your comfort zone ni undu wa hari uri ukendaga kumenya atiriri na hau mbere mekaga atia na kuu ri mawira makoro mahana atia ndoikare comfort zone ya haria wandikitwo ona ria nyandikite wow that's a big one riu wi haria ni urenda gucanuka urigwo kwi mundu uri hago 10 kana ni ndihagwo muno 7,000 ndirio hau ri muire hena muiretu murata wakwa witagwo Nancy akinjira hena wori arenda muruti wa wira na wori ucio ri ani arari ha 15 icio ni double ngimwira atiriri ni ndirakienda akinjira ni sawa ni go connect nake akini connect nake akihe wira wacio wa 15 ati ahe wira ucio ri ahe wira double ri ni ngira Wanyambura ri ni ndona handu ha mbeca nyingi ni ndiamuhenirie ni nyenda gukorwo ndi very transparent ngimura ndona handu ha mbeca nyingi kana ni kunjitekeria thie kana agikuongerere kana nyongerere riu ri akiona ta ndamutica taruni ona muruti wa irangioka njire ni ndona ha 40 ri na ni gwaku ni 30 ri no nginya nyambe menya kana niguo arandica tondu ndungigitikiria ndu magae gutica ticaga akwira ndona ha 80 kongerere tuikaraga turehe marwa tugakorwo tutire riu rajitirie evidence anjirire ni ahire kirathimo giake na akiniwishira all the best utire kindu kiega ta mundu kwandikite mutiganite nake na kirathimo uthiaga hanene muno tondu uma na blessings ciake ukaingira ingi so ngiandiko hare ha 15 wori ucio twarutaga wira nake na brother yake iyo ni ta mwaka uriku riu ni mwaka wa 2014 1 year later 2014 riu tuwe nake wari ndaruta wira mungi biu ndathi hake ri I think ni ndagikuite favor ya Ngai tondu ni twanjirie kwendia muno onake akinjira ndarendagio uguo tona ndira concentrate na wira wari marutaga wira atiriri no uthio mwitie kindu ethimu-ini akiranitie maguru uguo ndagiguthikiriria we ni warie wanogokire so ni ndacugura kira customer muno ndo ndagirega thimu ambia kwenderie yasa ni ambia cugurike na thimu yake so ni ndakorwo ndatendaga customer muno customer makaingiha mfundi thimu magoka makagura naguo wira uyu ngiunyita na ihenya hindi ni wira uriku uyu wira uyu uri ni wa kwendia riu spare cia thimu riu no wauma iria accessories icio mihuko ya thimu na whatever spare itirandituhira tondu wariri thimu
thimu ni ndiciui tanu thimu ira ndahuthagira etagwo X3 wira wago kwendia spare ni wabe umenye thimu ira winayo thimu ya X3 ikorwo ndendagia nguneko yayo na ihiga ri ukirigo gicicio niki no kumenya kuri ndeka gicicio kia X3 riu hindi yo thimu itiari nyingi muno tondu ko ni iPhone kwa koragwo na iPhone 4 4G 4S iPhone 3G 3S ukarikia iPhone utire na mithemba mingi ona iPhone 5 itiakinyete hindi so thimu itiari mithemba mingi muno na ma BlackBerry makiri kuo so ni twendirie muno umuthi undu ona BlackBerry uguo twendagia icio ma BlackBerry koguo cietiari thimu nyingi ni kawira ukunyita tondu ariri Motorola C130 ni ukwa kunyita niki na gutire na Motorola nyingi na thimu cietagwo Siemens so tukendia muno turendia ri after 1 month walio akijira ni aruta wira mwega muno akijira gukuhe ngiri 30 ngai akinyogera mushara 2014 yes you know it's just the other day akire hindi ndiragia Adrian ni kaini ndagukite ri ngai wakwa kana ni naku yo ndirake makariu ngai Adrian no wagerwa 2014 nawe ni hindi riu nawe uraiga ati ni wanjiragirwo kuongerwo mushara exactly Jesus tugathake na favor ya ngai akihe ngiri 30 no I think hauri nituge ni ngai wanyonekanire akinyogera mushara uguo ri nani he ikinya ndakinyoketie ria witikio o mundu ni etekagia ngai wake no matoria tondu ni iturio ku heka rugano heanaga heka nitha ndathiaga yetako Redeem Gospel ndathi mutungateria turirie atiriri aikorwo we urihaga 7,000 ri na ndungiruta taithi 700 ri do you think ngai no akwihokere 70 urutage taithi 7,000 ngigwa tare ni ndero ni ndiarutaga taithi hindi yo ndiaranite maundu ma taithi ngeje kuruta haya hindi yo kuma hindi yo ngeje kuruta taithi kuma hindi yo believe in tithe yeah I believe in tithe ngeje kuruta taithi kuma hindi yo nginya umuthi uyu tondu kiuria kiu ni kianyingirire muno kia muhunjia ate muhunjia kuririe atia aikorwo we urariho 7,000 ri riu nginya ngeri ukakaramenye iria ndirariho ndariho 7,000 hindi yo na ndungiruta taithi 700 ri do you think ngai no akwihokere 70 urutage taithi 7,000 ici riu urariho hau nginyita atiriri nginya ngai ndagikwihokera milioni 7 tondu ngiruta 700 kanitha wanyita kana kuria kungi ukiruta so ngeje kuruta taithi muno na ni riu ngiona riu maciaro o mundu witikio wake niguo rutaga wira so I think witikio wake no wakirutire wira muno kurigana na uria njitikitie so mushara wakwa ri akio double ikorwo ngiri 15 kuma hau he 15 ri ndarutaga taithi 1500 na riu ndi 30 ndaruta ngiri 3 wow tukirutithania wira nake na after 1 year wario cia ndehaga ngiri 80 abotige warutwo ngiri 30 ukenje kuruta ngiri 3 na ngiri 3 ici ni icio murariha nyumba ngiri 3 ici ni twarihaga nyumba riu haha nyanjirie kuriho 30 ri ni tuthamire o ni muguthama tondu ni tandajia kuomoka au umeomoka nimeomoka 30 we speed yo ni ana ihenya muno hau ri I remember hindi tondu ni twakonaga gabica njikiraga gwitu screen njikirite TV ya mugongo hau gabica kau ri twakona CD twekiraga hena rwimbo rwa muigai wa Njoroge ruina gwa atiriri rwa gutengatengeria kirathimo giaku rwimbo ndarwikiraga muthenya na ndetikitie ngai muno remember my dad is a reverend so ni agitubundithitie maundu ma witikio so ni nderaga ngai atiriri atengatengerie kirathimo giakwa so gwitikia witikio ucio ni warutaga wira to ni atengatengerie kirathimo kiu muno riu ndi 30 Godspeed 30,000 yeah mwikaranga na mwaria akinyongerera ukiingirio 80 ngithie 80 riu haha ndathie 80 ri ni undu riu haha riu ni tuthamire ni tukathika road na twegitha nyumba njega sitako mukuru ni ahika na ithiru tugitigwo na uyu ungi yo mapacha mate exactly tuguikara hathika road haha 44 ni ho tuikara na haha nkosam ni ho tuikaraga riu hana ndiraruta wira kwa muoria ngiruta wira muno mwaka ucio wothe nginya 2015 at 80,000 wow na 2016 ndarutaga wira at 80,000 riu hindi otaithi tutirakiruta ngiri 8 ni uraruta no ndiraruta na no urathi kanitha no ndirathi na we uri ona mwiho you believe of githomo kiria urathoma we ni uranyita riu thia kanitha hindi ciothe ndaguthie ri ndakona paybill ya kanitha nithia na paybill ya kanitha kuria guothe ndi tondu I have to tithe no matter where I am ona ndija wa bururi kana I have to do it
Tondu ni witikitie. Tondu guo niguo njitikitie. Ni akinya 2016 at 30,000. At 80,000. Aya. Haha ri ni ndona ni ndirabatara kuiga wira wakwa. Tondu haha ni menyire kwandika order. Ni ndiramenya supplier ni ariko. Matuheaga indo na mbeca cigana. Faida araingĩria mbeca cigana. Arehaga mũrigo atia. Tondu ni ani trustire muno. Nginya ni ndiramukira mũrigo. Nga confirm mũrigo. Ngathie thito ngabanga indo. Ngaheo macabi ma thito. Everything was me. We ni we riu wari haria. Riu ni niĩ ngĩtrust muno. Trustee. That trust muno ri. Nyitirira. Uraingira wira thaa cigana? Ndaingira wira thaa imwe. Thaa imwe. Ukahinga thaa cigana? Ngahinga thaa igĩrĩ. Thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Ni uhikire tondu mathaa maya mothe ni ugukiona mundu uria uguku matuka-ini Ngai? Ndihikite no tene. Nyitirira hau ha tene. Turanjia tene. A speed God. Yeah. Godspeed. Godspeed. Yes. No diki odome that verse. Kuna verse ya Godspeed. So 2016 8 ni urakiria no rahinga no reka atia na ni 7 to 8 pm ni turenda toigwe nyararie no kana no ikuo no mundu hetũkwo nayo moria. Ngai wandirago please ndukarendi ri no kuri wena cia butere nigetha riu tuingire mwena wa ngero. Wow. Na ndukariganirwo muthenya wa rucio turahingura nduka riu ha niho tukuhoera mafeva mothe ndangiregera na guko kungi ni agutukuma ni gutinda na mawaria kuria tomuhora ground ni agatukuma ha niho riu tukuhoera nginya mawira. Wow, I love the story. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Mambo ya siasa, hakuna uchaguzi uko sahi. Kuna uchaguzi? Nimaliza kwanza. Na mimi ni wa Madhara, hakuna mahali mnaweza nipeleka. Ukweli Kenya County watu wamemonyesha kwamba hapa kama anataka kutusi watu aende atusi watu pale labda Madera. Siku yake ya mwisho bahati yake imeisha leo. Na unajua bahati yako ikikuishia hata kunyesha mvua ya supu utakosa kijiko. Project nyingi ino ya mai ikiruga mabarabara ikiruga madhibitari ikiruga piga mabomu watu wote wahame mpaka bridge ifungwe salala. Hiyo ni nini hii balai? Oma weigirireku no shaba. Arutwo a thukuru wa Butere Girls kũng'athia gũthaka mũthako wao thutha wa kũgirio kũthaka na matonyo marĩa magũbangĩte na itu rĩa kĩeha kũgomera itũra rĩa Mũtitũ thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũrorĩte kuonekana gĩthima-inĩ kĩa maĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Aya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere arĩa mauma mathake mũthako wa ngerekano wa Echoes of War thukuru-inĩ wa Melvin Jones kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mangathirie kũũthaka makiuga matinetĩkĩrio gwĩkĩra matonyo marĩa mabatiĩ ma gũthaka mũthako ũcio. Maya magĩthiaga na mbere mũingĩ o hamwe na andĩki a mohoro matinetĩkĩrio kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ nginyagia rĩrĩa mbathi ĩrĩa ĩgũkuĩte arutwo a thukuru ũyũ wa Butere yumire thukuru-inĩ ũcio wa Melvin Jones thutha wa arutwo aya kuma thukuru-inĩ ũyũ. Mũingĩ ũrĩa ũkũgomanĩte warũrũngana na arutwo aya ĩndĩ maabitha a borithi macoka kũhũthĩra ndĩria maithori gũthararia mũingĩ ũyũ. Namo o ihinda-inĩ oro rĩu gĩko kĩa maabitha a borithi gĩa gũikia ngono Cleophas Malala na gũtharĩkĩra andĩki a mohoro wa Iwaira nĩ gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio. Tũkũnyitanĩra na Wanjeri wa Kariuki mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ na ũrĩa mũthenya ũyũ gĩkoretwo. Wanjeri. Thengio Wangui wa Ndirango noguo wagĩkorwo ũgĩtarĩria ũgĩkoretwo wĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru na makĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Ũũ nĩ thutha ciana kana arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere gũkĩrega gũkorwo magĩtabania mũthako wao wa Echoes of War thĩinĩ wa mathako-inĩ marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru ma gĩbũrũri. Na ũũ nĩ thutha wa arutwo aya gũkorwo makiuga atĩ matinakorwo
matigakorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ stage kana kũrĩa magũkorwo mabatie gũkorwo magĩtabania na indo tũgĩtaga na costumes kana props iria cigĩbatie gũkorwo cikĩrĩho magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtabania mathako maya nĩ ihinda riuma rĩritũ mũno kumagia mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko hĩndĩ ĩrĩa andũ makĩambĩrĩria gũkorwo makĩingĩra mwena ũyũ wa thukuru wa Melvin Jones na twagĩkora amwe andĩki a mohoro hamwe na mũingĩ ũrĩa gũgĩtanyĩte gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thukuru ũyũ twagĩkora maabitha a borithi marĩhũrĩte kambĩ mbere thĩinĩ wa gate ya thukuru ũyũ na magĩkorwo hihi makĩrega gwĩtĩkĩria arutwo mũndũ o wothe ũtarĩ mwarimũ kana mũrutwo ũrĩa ũgĩbatie gũkorwo agĩtabania mathako make thĩinĩ wa thukuru ũyũ gũtigire mũndũ ũngĩ ũgwĩtĩkĩragio nginya andĩki a mohoro merirwo magĩeterere nja na mathaa-inĩ ma thaa 2 cia kĩroko thukuru ũyũ wa Butere wa airĩtu wa Butere nĩ ũgĩkinyirie thĩinĩ wa thukuru wa Melvin Jones kũrĩa makũngũĩirwo na njĩra nene nĩ andũ arĩa megũkoretwo makĩhingĩrirwo na nja nĩ maabitha aya a borithi na magĩcoka magĩkorwo makĩingĩra no Wangũi na mũthikĩrĩria wa Kameme thutha wa arutwo gũkorwo makĩingĩra rungu rwa ithaa rĩmwe arutwo aya nĩ magĩkorirwo makiuma thĩinĩ wa thukuru wa Melvin Jones na magĩcoka kumagara ũndũ ũrĩa ũkũngũĩirwo na njĩra nene nĩ mũingĩ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩmetereire nja wa thukuru wa Melvin Jones na magĩkorwo makĩrũmanĩrĩra nginyagia magĩkũngũyagĩra na magĩkorwo makĩaria mĩario ĩrĩa magĩkoretwo makĩaria mũingĩ ũkoretwo ũkĩaria ũgĩkũmithia hihi mũtongoria wa bũrũri na thutha-inĩ makĩgeria gũkũngũĩra maabitha a borithi nĩ magĩkorirwo makĩingĩria andũ ndogo ya gũita maithori na kũrĩa kũragĩtuĩka nginya arutwo amwe thĩinĩ wa marĩa mauma mbathi-inĩ nĩ makorirwo mora na nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra naguo tũkĩmenyekana arutwo nĩ makorirwo makĩmenyekana na ũndũ ũngĩ Wangũi na mũthikĩrĩria wa Kameme ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ twakĩrwo atĩ ũrĩa wakĩrĩkana mwandĩki wa rũgano rũrũ kana wa play no nĩwe Cleophas Malala ũrĩa ũkiuma mwena wa Elda Mavin nĩ agĩkorwo akĩrekererio mwena ũcio na akĩrorete thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nakuru na ũrĩa agĩkorwo agĩtwĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria wa Kameme Wangũi reke ngũcokeria mwaro rĩakwa nĩ wa Njeri wa Karuri kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Nĩ ngatho wa Njeri wa Kariuki no tũgũikara tũgĩcokaga kũrĩ we nĩguo tũmenyithie marĩa marathiĩ na mbere tũgĩtigana na icio. Ituri ya Kĩeha nĩ rĩgũmĩire itũra rĩa Mũtitũ wadi-inĩ ya Karĩma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkoretwo atakũmenyekana kũrĩa arĩ kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩeri 6 kũhithũkio irima-inĩ rĩmwe rĩa maĩ mwena ũcio kũringana na ũmwe wa aikari a itũra rĩu ũrĩa waranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Rware Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a arauga mwĩrĩ wa mũndũrũme ũyũ ũronekanire nĩ mũndũ ũrathiĩte kũrora mũgũnda wake. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩkĩtie kuoywo nĩ maabitha a borithi na ũgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri. Ndagwo Peter Karungu ndwaya gũkũ Karĩma itũra rĩa Mũtitũ na mũthuri ũcio nĩ family friend aronekire ira na aronirwo nĩ mũndũ mwene mũgũnda ũcio arokĩte kũrora tũirio twake tũgũkũ mũgũnda aracoka arecirio nĩ gĩthima kĩu gĩake kana kĩrĩ na maĩ nĩguo aronire kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ akĩrora maĩ na tuĩka wa kwenda kũmenya nĩkĩ kĩu rĩu marĩa mahonire mareciria kĩrĩa tũretwo andũ a thirikari no mbura ĩragiria wĩra ũcio ũrutĩke hwainĩ tondũ wa thirikari ĩrarĩ gũkũ tondũ gũtirĩ nĩguo kũrokire kũrutwo na andũ mona mwĩrĩ ũcio nĩ wake egwĩtwo Jimmy Ndirango wamũrage na nĩ ũrĩa wanĩrĩiragio nĩ Kameme hĩndĩ ĩngĩ wa gũkũ Karĩma orĩte ta mĩeri 6 ũguo mĩthiru no ngata mĩaka 50 ũguo 50 ũguo. Na minista wa mĩgũnda Alice Wahome nĩ acakaĩte kuongerereka kwa maratathi ma ngungo ma mĩgũnda arĩ hamwe na Title D gatagatĩ-inĩ ka maratathi mangĩ rĩu akiuga atĩ nuthu ya maratathi marĩa marahũthĩka macira-inĩ nĩ ma ngungo. Kũringana na Wahome tũrĩa nĩme twĩkĩrĩire ũhũthĩri wa maratathi maya gũtũnyũkithia ene mĩgũnda ng'ũndũ ciao na rĩu nĩ aroria acirithania gwĩtĩkĩra kũroraga na kinyi maratathi marĩa mareho mbere ya igoti nĩguo gwĩthemana na kũgaganyũra ihoto cia Akenya. The land court cases, I just want to urge the environment court judges to be critically aware that possibly 50% of the cases and documentation that people are bringing there is actually
they are forgeries. They are forgeries. So that judges must insist on the record. And the people who have participated or helped to come up with those documents, some of them are in the ministry, others are outside. Tutirihe mohoro ma ithaa rĩrĩ ndĩwona cihanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩngũhũndũka o haha na mohoro mangĩ niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Wangui nĩ ũrerwo wĩ smart no ũrerwo wambe weherere gĩuthi thaa ici. Ona ndakĩrĩkia. Ona kũringana ona ndũgũthomete butere rĩke. Waigata tusikize hizo time ingine. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka aichamuka kwĩgangara. Oh yes, tirifarira ciothe cia Kameme kũhũmũka kwarahoka gũcanjamũka rũcio twĩkũrĩa Nyaikuru. No mbere tũgacokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ wa Kameme wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya Wanjiru wa waya nĩ ndakuona. Uraiga we mitambo-inĩ DJ Vadzona arĩa othe me online ninawaona. Silent listeners ni wengi sana na nĩndĩrona ũhoro wa Godspeed I tell you indeed. Jackie Wareire anasema salimia wa the fair amasalimika sana. Nĩndona Archbishop Fred wa Ng'ombe wa kũrĩa gwitũ mitambo-inĩ tupatane Nakuru kesho dadi. Diction ndakuona we korea gwetagwo House of Leather. Wow, manĩrĩirie Kameme ngeithine nyingĩ tũtiĩrĩkia ciothe tondũ tũrenda kwamba gũkwĩrĩra ngima ya Spencer. Ngima ya mutu wa Spencer wona wathie nduko gatigirira ni wetia ngima kana ni wetia mutu wa ngima wa Spencer niki ni tondu mutu uyu ukoragwo uthondeketwo na mbembe igacagũrwo iria cia gĩkĩro kĩa igũrũ no rutaga ngima ĩ mũcamo mwega muno ngima ekenagia maitho ngima ĩroragwo gũkona nĩ ngima ya white ngima thaka na ngima ĩno tiga gũkũhũnia peke yake Spencer mutu uyu nĩ ũtũmaga nginya we ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũkagĩa na mayũ na hinya wa kũhota kũruta wĩra nĩ ngima yendetwo muno ĩcokanagĩrĩria family yothe hamwe nĩ ngima yendetwo muno ũngĩthie kũndũ guothe kũrendio choma nĩ ũgũkora andũ aingĩ marugaga ngima na mutu wa Spencer ũguo wewe na handũ wendagia tũnyama ũguo wewe na kamũkawa tigĩrĩra hingo ciothe nĩ ũrarugira andũ ngima ya mutu wa Spencer tondũ nĩ mutu premium wa andũ premium na wonekaga nduka-inĩ ciothe ta Clean Shelf, Naivas, kũndũ gwĩtwo Mwindi Mweusi, Ketia Supermarket, okorwo nĩ distributor ta ABC Distributors, all the kana God is able distributors kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ nĩ gũkora ayothe nĩ mendagia mutu wa ngima wa Spencer. Ũguo wathiĩ nduka-inĩ insist mutu ũrenda wa Spencer premium maize meal. Very good. Ndĩrera mũndũ gwĩtwo Stacy wa Digital ũhoro wa Godspeed. Yes, Godspeed. We can relate. Ũkanjio na mũcara ũcio ũgathiĩ ũthiĩte ũgakoraga haiya nĩ tũigua kũrĩa atangathi marehagwo milioni 1 milioni 2 na waigua ng'ano cia atangathi acio tigo maregaga gũka gũkũ mĩtambo-inĩ na hima tingĩkĩgweta mĩcara twanarehe Jalango haha anjirio na ciringi 1000 ya kwendia thamaki. Can you imagine? Ohoro wa Ngai nĩ wa magegania. Rũciũ mũthenya wa rũciũ tũgakorwo twĩ Naikuru ndĩhĩra birio ya Dama Spares na ihenya. Yes, tũkĩhiga atĩ tondũ nĩwe mũgeni. Na twĩna Dama ha mwenyewe nĩ gũtwĩra kĩrĩa mekaga. Ndarĩ arakinyĩrĩra rũgano hau. Ekwa moria. Thaa ici ndarĩ arahika. Arahika gũkũ kwa Dama. Agĩkĩhika reke niĩ ndĩkĩmwĩra wĩra ũrĩa arutaga. Very fast. Yes, kũrĩa kwa Dama Mobile Spares aya nĩ endia spares cia thimũ na ũngĩkinya nduka yothe ya Dama Mobile Spares no ũgũre indo ta LCD screens, touch screens, backlights, frames and chassis, charging plates, main flexes, fingerprints, phone cameras, phone batteries, power switch. Ino nĩ ega power kai ko nĩ ũragio nĩ power switch kana wewe fundi na nĩ wenda gwĩkĩrĩra mũndũ power switch na volume switches ciothe nĩ ũgũciona kũrĩa kwa Dama Mobile Spares. Aikorwo nĩ mouthpiece na earpiece, aikorwo ũraria ndũraiguĩka wĩkinye kwa Dama ũgũre mouthpiece na earpiece. Aikorwo nĩ phone repair tools wewe fundi wa thimũ nĩ ũgũcikora gũkũ equipment and flashing tools ciothe nĩ ũgũcikora kwa Dama Mobile Spares. Na
ukirikana muthenya wa rucio tugakorwo tukirugoria ruhonge rweru rwa Dama Mobile Spares Korea Nakuru City na ruhonge rwenyewe rwi haria Nakuru branch Kanu House Kenyatta Avenue roundabout kungethanira na biashara center. Namba ya thimo ya ruhonge ruru rwa Nakuru ni 0116-030303 0116-030303 kana 0116-040404 na rocio tugakorwo na presiding minister His Grace Archbishop Frederick Wang'ombe, MCs ni Karago wa Muraya, Eric Omondi Churchill na MC Kajim. Tuinerwo ni Samido wa Ithaka wa Jeni, Tony Young wa Jasari wa Jiro wa Waya, Joyce wa Mama Samiro Golusinganga, Martin Janet nage aige. Dama Mobile Spares ni umagaretio ni Madini Fresh Waters, X UK Bikes, Resma Motors, Modern Furniture Pacific, Finsco Africa, Co-op Bank, Milestone Institute of Professional Studies na wa Jose nake ni magaretie Dama Mobile Spares. Tugisamania muthenya wa rucio tugakorwo haria railway hakuhi na Mashamba Stage Nakuru City ni kwambiriria thaa 4 tugicanjamuka. Geithia Dama ucio ni Roger, geithia Dama Bishop wetagwo JJ no muthi ni birthday ya Alvin wa Bishop JJ Korea Island wa Inaina Shakes araiga salimia my former boss, nilifanya kazi kwake. Wow, na arauga ni mararia. Wow, wa Inaina Shakes some of your ona Mr. Petkins na nyuki arauga we distributor wake na ati mukoragwo mwi Hanson etagia indo areheirwo kuria na nyuki. Thank you Mr. Petkins. The Don arajera marathikiriria Dama mena kirumba wito. The Don na kirumba wito me hamwe. Kirumba you in safe hands. Ai mena Don. KBB. Ai KBB. Kirumba wito. Ai. Hey, wake up! Unajua what time it is? Wait, it doesn't matter, cause time is money and there's always time for money. Ama? Speaking of money, did you know that you can send cash to and receive money from almost anywhere in the world at any KCB branch? Choose from Western Union, MoneyGram, Ria, Transfast, and get the money there chap chap. Money never sleeps, but you can rest easy with KCB Bank International Money Transfer Services. KCB, for people, for better. KCB Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Right, the Don hiyo urafiki hiyo nimekataa. Wewe utaharibu kiruba wetu na ni mtoto mzuri, amelewa vizuri na baba yake vizuri zaidi. Okete, ta imagine ritoria kuriri shufa-ini ya Coke. Reu no ukenere shufa ya Coke iri na ritoria ku. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Kenera wega wa maguta ma Sawa Petroleum Jelly. Maya nĩ maguta mororo na nĩ mahakikaga na njĩra hũthũ ngothi-inĩ yaku, makamĩtiga ĩrĩ smooth na soft. Mekĩrĩtwo cuba-inĩ njega ĩrĩ na gĩkunĩko kĩega na matinyitanaga. Riganĩrwo nĩ ngothi nyũmagaru ũmũthĩ, hũthĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly, like no other. Oh yes, glory be to God. Negatho ni kwenda Kameme, tafarira ciothe cia Kameme. Asante sana, tugigutigira mundu gwitwo kwigangara tugakorwo na muthenya wa rucio. DJ Dibul, twina DJ Pashweri. Shirithia ndugu itu ona muno makuru. Na riu no twamukire wega Nyahururu Town. Kameme 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. KCB Neo sponsors anene a WRC Rally 2025. Ule marakuhe mweke wa kwihotana iheo ari hamwe na Broti mwena wa Vipingo. Wona wahigura account ya KCB Gold Savings. O deposit ngiri 5 ucoke usavage ngiri 500 o mweri. Niwekirwo thiini wa draw. Hari ugikorwo uri umwe wa hotani 50 aria mekuheo o mundu ngiri 50 kana mburi ya Easter kana wihuririo ngari maguta uthie wiyonere WRC Rally 2025. Higura Gold Savings account na KCB umuthi wihotanire. KCB Bank, for people, for better. Right, no gukuririkania tukuririkanagia tutikoragwo na uru ni ndirona ukiuga ni we cia bengi iyo.
mwaka uyu urimi wa mbembe nĩ biũ nĩguo twetaga ũrĩmi biacara. We Washiko we sawa ũrekiri atĩa? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Konopa. Haya ĩrateithia naki? Wakim, ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Konopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Washiko nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Konopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe, ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Konopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara. Harĩ eka ĩmwe huhĩra kiro nuthu kũnina thangari. Wakim, yo tarehe ngũnia tũthime kiro na ite. Konopa, thoma motaro ũtanahũthĩra. Right, enough of the bills, enough ya salamu nimeziona, nimezipokea, Mungu awabariki, lakini mimi sikachingi, mimi nasema ninawapenda sana sana. Nĩ ngatho nĩ twacokereria mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ, no nginya tũgatiga twareha birũ ĩmwe igĩrĩ nĩgetha rũciũ tũtikanage cia maguta nĩgetha maũndũ magoka wega. Very good. Ciendete wega thaa ithano na ndagĩka 21. Happy birthday Alvin Getahi we Island. We love you papa, all the best. Utaniandikia miaka ni ngapi? Nitaongea na Justin Frank atakununulia kitu jioni. Very good. Turacokereria na njorua ito ya kothi Dama na ndina maundu maingi muno tondu ndina ciuria nyingi muno ndirenda kuria. Na ciuria ici to ni njui no uikare uguo umbuke njage gugakuona riu kuma rucio no wega ndigirire ni ndacithondeka ciothe especially haria ha biashara na ni twamba twetikia ati God is a miracle worker. Yes, God is a miracle working God. Unaweza miss kukua AP, ukue fundi wa kunyoa mbuzi, kushona nguo, kufanya nini, Ngai no arathi agikuelevetaga. Agikwambatagiria. When God's time. When the time is right. When the time is right. I the Lord will make it happen. Twe haria hada mani akinya mushara mwega na riu twe 2016. Riu niwe wehokeirwo nduka uraingira kuma themwe cia rucini nginya thaa 8 thaa 2 cia utuku wehokeirwo maundu mothe. Wira no uracaba? Wira no ndirahura. Hindi yo. Yeah. Na wahura no urathoma kaundu. Uratwira o haria urathi ni urahura urathoma ukithomaga kaundu. Ndathi ngithomaga. Yes. Tondu riu haha ngendia ri no ndiraran uria ekaga na uria rutaga wira. Yes. So tondu nani ri ndiriragirie muno kuiga wira ucio. Yeah. O ne ureririria ukona mundu ne arathondeka kindu ni urutaga wira ni ukandimaya undu ucio. Wow. Riu ngiandimaya uguo ndekaga. Yes. Ngiandimaya wira ucio ngiugona ndingenda riu hari ona ndikwenda ona borithi icio. Yes. Ni watigana nacio? Ndatigana nacio. Ni uraigua to kwenda gucoka cukuru na gutire mathaa? Ona gutire mathaa maundu ungiona nge concentrate na wira. Yes. Ngiririria muno gwika undu ucio so ndaurutaga na passion tondu ndendaga ukaiga wira ta ucio na nderaga Ngai akahe wira ta ucio. Wow. Wow. Riu ni 2016. 2016 igioka guthira ri ngeciria riu it's time for me ngoro ngiga wira. Risk. Yeah. You're a risk taker. Yeah. Undu wa mbere wa ndekire ngiamba ngirora tubesha turia ndari natuo ndakirona tubesha tunini ngicoka we ngethoga kamkopo handu. Oh, ni ugukomba? Ni ngukomba. I love that. Yeah. Ni ngukomba handu tubesha tunini then at the same time ikinya ria mbere ria ndambire ngioya ni ikinya ria co-inform my boss. Ngimuhe notice. Yes. Ndamuhe notice ngimuhe notice ya mieri 3. Ngimwira he undu ndenda guthie gwika na ndakiri na thina akinjira thengio muno ni kumuhe notice iyo na akinjira ngimwira riu ndenda 3 months na ukungikinya hindi yo yakwa ya guthie akorwo atamenyete wira ngumu-train nginya amenye. Wow. Haha no nyende kwariria mundu wandikitwo na muruti wa wira na ona kwa tondu rindi mekaga meetings nishweka meetings nao rindi maragiria ona goko turi kita Kameme ona ithui twandikitwo wira ngamera atiriri gutiga wira ti icio. Yes. Guthi gwetha miaramanio ti icio. Nikuo kwega makiria no kiuria ni riri watiga wira na njira iriku gutire kindu kiuruta gutiga njira wira na njira iria tabati. Njira iria tabati ni kuhe notice
mundu ucio ukwandikite tondu the moment uga guku kameme ndukaroka rucio we expect andu acio mageka atia wikire iratu cia mundu ucio uri ko niwe CEO ri ungika atia so kuhe mundu notice ri ni gukuhegithagia ginya kirathimo tondu mundu ucio ri ngorona andu ingi muno matigaga wira na makahe ginya notice icio mahe notice ri ndi mahe time iyo marabatara ngakoro ahe time ya gwetha mundu ungi wa kumu replace ugu areka na mundu ucio agithie na kirathimo ni atheremaga oho turi na angi matigaga wira na matharau na tondu ngi koretwo na a very big team of staffs wakora he mundu nginya watiga wira na matharau na let me tell you one thing you cannot go far ndugitiga wonu ha mundu you expect to see good you cannot acha no korirwo na ngai mwingi muno no korirwo nake our God kwirago ngai witu ni wa mana kihoto wa haki ni wa haki ndugitiga wira kwenda na matharau and you expect to see good with the time onokorwo ti immediate with the time no ginya wone uru riu we ni waheana notice guku ngiheana notice so that was very necessary for me akijitikiria ni adeheire sister yake na no murata wakwa nginya umuthi uyu no tukwaritie nake rucine witagwo Harima ngimufundithia wira ndamufundithia wira mieri 3 ngiona hena tumaundu atigitie ngiongera mweri ungi umwe we ni urona Ogona ndorenda kuhenie gitonga giki giaku ndanyitite ngimwira hana na hana ri bado ndari aramenya toro ikoro ndo tofauti ya gicio gia iPhone 4G na 5G ri mundu cio ndoi wira aiko mundu ni arona ati ndafati kwira customer iPhone 5G ya white gutire ri na ndenandika order-ini ri mundu cio bado ndari aramenya wira so ngimufundithia ngimwira customer oka display we urona ndaramenya na we urenda guthi kuhingura wira waku exactly tondu ndiendaga ndauma ku wira ucio ukorwo affected kana uthuke gutire kindu kiuruto kiuma wira handu no we mission yaku ri ukwendaga ucio watiga ri aharagane athire one uru nyume kameme ati riu gutiga korwo gugithi na wira ni kwagagire I love that no ginya urisha muro giboko tondu uguo tigwo guthiaga gutiga handu na kirathimo gutire kindu kiuruto kirigithia murango kiuma riu uyu ni wona daranyita ngimufundithia ginya kinyita so ngiuka kuma ni anyitaga wira na rikorwo ginya iritu ria mandikago domestic managers ni makunyita uguo na mundu wothe ukiguaga tondu andu acio mathiathi guku maticokaga ni mehitagia muno mama ni aramenya wina mwana ni uraroka kameme kana kuria kungi urokaga makahorie thimu anyway okay ucio ni anyita wira ri niguo ndaumire ndauma ngiamba ngihuruka hanini o ngiethaga gatuka ngiona gatuka hau River Road kari kanini gatari na goodwill to ndiari afford town duka nyingi ni cikona goodwill so I couldn't afford duka ina goodwill so ndethire gatuka ke handu thiini ndetha gatuka ke handu thiini ri tuku ciraikara mucii ngietha gatuka ri customer ni marandumira order customer marandumira order wira witu ni tutumaga muno mirigo na kuuja tutirirayaga na customer akuhetuka acio one off acha muno ni customer aya akiri agutumira mirigo so haha ndauma ri no ndiratumira order thimu-ini yakwa na hau nyende kwariria mundu wandikanite ati the moment wandikanite ri reke thimu ya muruti aikorora deal na customers na staffs na products even the services reke thimu ya muruti wa wira ri personal thimu yake personal ri ndigakorwo ni irahuthika wira-ini gwaku hau we nawe ni watwika uru tondu ru ni ngikiuma guko no igukura nawe nginya we wira ni ngogucirie wa kameme wira wanyu ni different no wira uyu wito wa sales ni urabatara ukorwo wi mundu mugi ugukura na customer tondu kura na customer ciothe no ta saruni mundu wa njwire akura na customer akora ni ndahingura hana exactly wow riu uria twikaga ri taru ni gwakwa thimu ciothe cia wira-ini icio ni thimu ciakwa na ni namba ciakwa cia thimu icio ni cia wira-ini mundu wa sales ndafati ukorwo na thimu yake personal display hapana it is very strict thimu ya wira ni ya wira na customer agituma thimu ya mundu personal order yo ndungimiruta ni umiforward thimu-ini ya wira na wira customer hane oritumaga order akorwo ti uguo ri ukiumia kahingure nduka yaku no guo utumagira order hau but it is very strict thimu ya wira ni ya wira riu we no ngai no agiguteithia ngai ni andeithirie boss icio ndacanokite hindi yo na kwa gucanoka gwake no kwa kindeithirie ndaumire na othe ndaumire na othe tondu ndakiuma ri customer ya gundumira order ino ndirona kuria twayaga indo ri
riria twaga indo ri twacocaga ku within we suppliers ayage aria mereire the same product mugatwira meri area-ini exactly so dauma ri no marandumira order ngeka ithabu ni njura twendagie bei cia off head kona ithabu rioka 2,100 era customer ni 2,100 kamera tumathi mbeca thimu-ini yakwa raici ndi off kidogo ugathi ukamwera murigo akandumira ukadeliver andumira ngamwera murigo ngadeliver kuria ndoya ri ithabu rioka ri ndigukiona ri arioka naite 10 ri kiriri uru kweri kwa 10 so uguo niguo mugikuyombetwo kumenya biashara na niho ndokire ngietha gatuka kujituma ngiaka ngihingura gatuka gakwa ka mbere haria River Road that time ndahingura ri niguo ndirio wika ni 20k ni 2017 ari 2017 niguo my brother nake uyu munini gwitwo ni arauma arike form 4 akirikia form 4 nake akire na miaki ya guka Nairobi na tondu aya angi makire Nairobi no riu matiakire na position ya kumwita tondu matikumwita kwene kuria andikitwo so ndamwitire muthenya ucio ngimutumira fare agioka Nairobi oka ri ndakina gwa guikara ndegukiamba guikara gwakwa ngimuhosti hindi yo riu haha ri ndinakwira netwamokire riu mundu ikaraga gwake ni mutiganire ni tutiganire ahikire uyu ungi mumahatha ni omokire we nawe ni omokire no akiona mbeca iria urakiinukia exactly so twahingura wira ri duka yaku ngimwita niwe twateithanagia nake ngakimuriha kamushara kanini tondu wira ndwakiri munene uguo nake my sister ri auma wira ri agoka agatutaithiriria so ngihingura wira ndakona onda nyingi muno from the first day Ngai ni aheire favor riu ni wahingura duka yaku ngihingura duka yakwa ya mbere ukometa atia duka no ndetha ritwa ngiaga ngiona ndimite ritwa riakwa ngimita Dama wa mobile spares ukometa Dama mobile spares ngimita Dama mobile spares ngimeregister utara uria mundu aregistaga na ngikiheo certificate ngiruta wira nayo ndaje kuruta wira nayo ri nginya mehire favor ngikorwo ni ndirendia muno tondu ndatumagira order nyingi muno ni customer kiria giatumire maintain customer acio ri ni watho ukoragwo wira-ini gwakwa na andu aria mendagia madiraga na product ni mabatie kumenya uguo the moment urendia gwaku nie gwakwa gutire kiugo hake akuga gutire kuu gutikoragwo nginya umuthi uyu ungiwa gutire menya after 2 to 3 days product yo no ukona so customer atuma order ndamikaga sure kila kindu niona ndutire kuga ati dire na iPhone 16 kana whatever ri customer atumaga order akandika ndenda iPhone 5G komisia white komisia black 3G thano ici ni spares cia thimu ndenda mahiga ma 5C kana rimwe 4C kana rimwe ndio ni gutwenda yito mahiga tu twa ma 5C na 4C ono tare ukauga we nacio right gutire kuga ati nduri ni ici ciothe uga source from ya suppliers aria marendia kiria wendagia ugatumira customer murigo so customer onaga everything kuma tene duka ciakwa customer no nginya ndimwethere kiria giothe arona unless ni kwaga otherwise lazima hakuna kitu gutire kindu wagaga duka ni ya ruruma na wameta Dama mobile spares haha ya ruruma ri customer ni maroka muno customer ni manjetaga muno makanjuri urathamire kuno guo ndari na service njega so service iria njega wega ore wothe ndarutaga wega kuria ri ni wafuatire tondu customer ni mendaga service ciakwa muno mafundi a thimu na andu aria mekuraihu ka wangware na kuria kungi magikinya tauni manjiraga twire hari ori magoka makamenya hari andi moka mamenya hari andi ni maihuraga duka-ini muno haha moka ri ndiakorwo na stock ya kuigana ndari na kamurigo kanini muno na tondu ndire na stock ri kiria twekaga ri he wira turutaga kuria River Road na niguo mabroka tugikaga kuria customer moka agwira ndirenda kina na kina we no kwandika urandika order ukamwira toto nino ukimwira toto nino ri we ni uramenya kiria gutari wamenya kiria gutari ri ukandika wari na delivery ni wamenyaga supplier fulani na kina na ndari na kina supplier fulani na kina na ndari na kina ici ni hakiri so ndandikaga ndoyaga delivery ngamwandikira haha thi store akorda guthia kugira kindu kuu kwa Rashid store Rashid customer ngamwira customer reke twikaga ithabu kamwira murigo indo ciuke kuma store ndutage ira ndina cio duka-ini no randika store Rashid store Stacy exactly master ndandika store Stacy ri uni aramenya store Stacy ni kwao so kagira indo thito akehika ehika ri nani ngatigo ngiruta ici customer kariha ndo ciaku cio ka 9,000 customer kariha customer ariha ngiuga ni kurikia kuruta ici indo ciothe ci hau indo ciothe ci hau gutire kwendia gutire lazima apate kila kitu I love that ni wanyita na nginya umuthi uyu niguo tusurvive tauni tutiendagia gutire unless ni kwaga otherwise so kiria kia tumire ngikorwo ngi maintain ri ni kwaga kwendia gutire thiini wa duka lazima kila kitu ningepata so ni ndakorirwo ngiendia muno na haha riu ndirendia ri niho ndirendia ndendia umuthi ri
Mũndũ ũranyenderia indo rĩ nĩaheaga na thirĩ. After thikũ 2 ngariha. So after thikũ 2 rĩ ngamũtwarĩra mbia. Ndamwenderia rĩngĩ after thikũ 2 rĩ. Nani rĩ nĩndĩramenya supplier kũrĩa rĩ. Ngĩtia kamũrigo kanini gwĩ supplier. So nĩndĩretia kamũrigo kanini gwĩ supplier na nĩndĩramũrĩha. So ngĩhota balance maũndũ mau mothe na nduka nĩguo yanjĩrĩirie gũkũra. Ĩgĩanjia gũkũra. Exactly. Wow. Rĩu nduka nĩyanjia gũkũra na nĩyakũra. Dama Mobile Spares. Ũkwanja kũhingũra branches atĩa? Nĩũgĩire family? Haha rĩ ndiĩ ndĩragĩa family bado. No ndĩrendia. Nduka yanjia gũkũra rĩ niho rĩu ndaugire nĩ Kenya nje kuongerera branch. That first year ndongereire ka branch kamwe. Ndongerera ka branch kamwe rĩ ngũgĩtwo Dama o hau River Road bado gakorwo gakĩendia. Ndaikaikara rĩ ngĩonana nĩ ndĩrendia we. Ngĩamba ngĩgũra he ngari ndendete mũno yetagwo Toyota Wish. Ngĩguthũka Mombasa. Aningĩ ndũngĩgĩthiĩ magũrũ branch wĩna 2. Ũgĩkona branch 2 ũcoke ũthiĩ magũrũ. So ndaguthũkire Mombasa niĩ ngĩgũra Toyota Wish. Nĩ ũthire driving? Ũndũ bana ngĩthiĩ kũgĩra nginya ngari ĩyo rĩ ona ndiothiĩte driving. Ndiathiĩte driving. Rĩu mũndũ wathiĩte driving no nĩ ndamũtwarĩte rĩ nĩ my brother. Ndamũtwarĩte driving. So nĩwe watũkuaga ta ngari yarĩ yake no ndĩakĩrĩ yake. Mwĩthunĩte harĩa atĩ angĩmũtigĩra ngari ĩyo kambĩ. Tũtigwo kũndũ tũngĩthiĩ. Rĩu ngĩanjia gũthiĩ driving ĩyo. Ndathiĩ driving ngĩmenya gũtwara ngari. That year rĩ ndahingũra ka branch nĩguo ndagũra ngari ĩyo yakwa ya mbere. Kũu nĩ kũmaanisha nĩ ndĩrendia. Ndũngĩkĩgũra ngari ũtekwendia. Na haha ndagũra gakari rĩ nĩ ndĩraikara na haha handũ hegwĩtwo nĩ thamĩire handũ hegega na ha TRM kanyũmba kegega. Na rĩu hau nĩ ndĩrakĩhota rĩu kũgũra tũindo twegega. Na gũkĩinũka ũcereirwo. Na maũndũ matiganĩte. No ndĩrathiĩ we. Tũkorwo tũkĩendia mũno. Reke ngwĩre. Na oho rĩ haha ndagũra Toyota Wish rĩ nĩguo rĩu ndayehuririe atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo gwitũ rĩ gwitũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kanyũmba ka matherebu ũguo na riko rĩarĩ rĩa ndoro. Ngĩũria atĩrĩrĩ ta mũndũ rĩu ũrathiĩ na ngari ngĩthiĩ na ngari ngapaki rĩu kũndũ kwĩna kwa ndoro ngĩona nĩ mbica njũru mũno. So ngĩamba ngĩakĩra mũciari. Mwaka ũcio wabuatire ũndũ wa mbere ngĩamba ngĩakĩra mũciari kamũciĩ kega because nĩ ũru mũno ũgĩthiĩ gũpaki rĩu ngari kũndũ gũtarĩ gwake atĩ tondũ kwanyu nĩ gũborwo. Aca nĩ ũbatiĩ ũgathondeka kwanyu ũgakĩhitha njaga ya kwanyu. Ngĩmakĩra kamũciĩ kega kaihiga na rĩu no ndĩrathiĩ na mbere. No ndĩrendia we. No ũrendia. No ndĩrendia. Ndaikaikara rĩ ngĩhingũra rĩu branch ya Ruiru. Branch ici ndahingũra rĩ ciothe cie under Dama Mobile Spares tondu ikire nduka ciakwa capital nĩ niĩ niĩ ngũgũra nduka nĩ niĩ ngũgũra goodwill nĩ niĩ ngwaka tondu aya makiuma gĩcagi megũgĩaka naki. So ũyũ nda place gũkũ rĩ ndina mu place kũu nyambe kategori kari hau ndina muiga kũu tondu nduka nĩ yake no gwako neana nduka ndamũnengera hau ekũrio kidogo ana my management na my stock na my everything. Nduka ĩgĩthiĩ ĩgĩkũra ikora ngĩenderea gwaka branch hau no ho rĩu ndagĩũkĩire rĩu ngĩhika ũkũhika o tirifo-inĩ ĩno o tirifo ĩyo mũndũ arĩ gũkũ tũrendia indo toguo rĩu. Exactly. Nĩ twanjĩrĩria rũgano rwa kũhika nĩ tumire wĩra twahingũra branch nĩ tũhingũrire na tũtumire kũrĩa kwarĩa angĩ rĩu nĩ twaingĩra rĩu tũhingia wathani. Baba tuoyanĩra o gũkũ nduka-inĩ twanĩra gũkũ nduka-inĩ o tũkĩendagia maspare na ũguo twagĩthiĩ Dubai ũguo tũgagĩthiĩ na nĩ wanjiri kũgĩra indo nja ndigĩcanũkire haiya nĩ ũrathiĩ rĩu gũcicoci nja. I love that. Mwacemania na ithe wa andũ ndagĩcemania na ithe wa andũ ngĩhika ona rĩu ndikũheana mũno tondũ no ndakĩhikũkire tũthi kahora Dama no wega ũtũmĩrĩrie rũgano rũrũ nĩ rwitũ andũ aingĩ mũno me kĩhiko-inĩ tũmĩrĩrie. Gĩtũmi kĩrĩa itakwera rũgano rũu mũno rĩ nĩ tondũ ndethukio ũguo rĩ no ta ndirĩ okuo rĩngĩ nĩ ta ndirĩ okuo rĩngĩ no ndĩkore rũkĩremerera tondũ kũrĩ rũngĩrwaria ndingĩwĩra ũcoka kũu. Rũgano rũu no rwega tũrũnyite twĩta media kũrũria TV na tũmeme tũrĩa tũngĩrũkobagia tũrũgano tuona cia gũkĩrenga.
Rĩu mwetera ha mone cia kũrenga. Mũtingiona nake. Tondũ nĩ kũhika. He handũ twĩ haha kũhikũka na gũcoka kuo. Na nĩ ta gũcoka kuo. Rĩu ũnyitithanie rũgano rũu ruothe. Nĩahika, nĩahikũka na rĩu nĩtacokete kuo. Mathĩna maya rĩu nĩ mathiru rĩu nĩ kuo. Mathĩna maya nĩ ta mathiru thutha ũyũ. No rĩu nĩ ũkũgĩa twana. Nĩ kũgĩa kairĩtu gakwa ka mbere. Getagwo Wairimũ. 6 years. Yes. Na ngĩhikũka toguo rĩu ngĩkuĩte nda ya kerĩ. Wĩna nda. Uma wĩna nda. Nĩwona rĩu. Rĩu nĩ gũcoka kuo. Wĩna mwana wa mĩaka igana. Wairimũ ena 6 no ũngĩ na mĩaka athiĩte 3. Ethiĩte ndũnahurũkangĩrĩra nja. Tũgĩcoke kuo. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere. Ngĩtĩkĩra kũhurũka mũno ningĩ. Na gũkũra ningĩ. Reke ngwĩre. Toguo rĩu. Toguo. Reke ngwĩre. So 6 and 2.5, let's say there. Nduka no irakũra. Nduka no irakũra. No ũraruta wĩra. Ndĩraruta wĩra. No ũrahingũra branches. Na nĩ waciara kana. Ũramanage atĩa tondũ rĩu hau actually ona tũrĩ oho. Na no harĩ ũkare reke twĩkĩre pending kuma na nda. Ta gũcoka twĩna mwana wa mĩaka haha nĩ tũrĩ kuo ti ndama twĩtĩkĩrie tondũ nĩ ũra inspire ciana nyingĩ mũno. Ona ici ciĩ mathukuru ona Stacy. Ona Stacy ũrĩa arakena. Ona Butere Girls ciĩ live. Ona mwezi wa ito wajiko wa muhia. How no rato inspire. Reke twambe tuthie riu nduka no irathiĩ na mbere. Nduka no irathiĩ na mbere. Wĩna mwana mũnini, wĩna nda. Riu haha nĩ break up. No irathiĩ na mbere. How do you manage wĩra ũyũ na branches nĩ ikũrire? Nĩ ngũmanage tondũ wa rĩrĩ mũtumia ũmbĩtwo abati gwĩka atĩa kũnyitarĩria maũndũ mothe multitasking maũndũ mothe na mahote tondũ ndagĩkoragwo na ũndũ ũngĩ ndũrĩ na choice nĩ ndamanajaga tondũ nĩ ndĩrabatara ngoro kũndũ guothe na ndĩrabatara manage wĩra na wĩna andũ ũranyitĩrĩra a family haha nĩguo my brother athomagĩra kũrĩa arĩ university kũrĩa Kakamega no nĩ ndĩramũsupport na njĩra ĩrĩa nene mũno tondũ rĩu aya angĩ matikĩrĩ na mawĩra haha nĩguo ndoka ongĩrutaga wĩra ũyũ rĩ wĩra nĩ watherema mũno nĩ ndagucia sister yakwa ũrĩa mũkũrũ tondũ nake rĩu ndakĩrĩ wĩra handũ hega ngĩmwamba ngĩmũigĩra wĩra haha 44 akĩharia ngĩaka gũkua ngoro ngĩmwĩta taũni akorwo manager akĩmanage wĩra na ngĩmũnyitĩra na njĩra mũndũ wothe ndarĩ guoko kwa biacara ti mũndũ wothe ũkoragwo na guoko kwa biacara agĩũka taũni agĩkorwo rĩu akĩruta wĩra haha nake ũyũ ũngĩ nake warĩkia thukuru rĩ nĩ ũyũ warĩkia university rĩ mwena wa Kakamega rĩ nĩ ndamũhega stoko tondũ athomagĩra warimũ athomera warimũ rĩ akĩona ndaraithĩria akĩhetũka we no ahetũka rĩ nĩ ndĩmacamithirie wĩra ũyũ tondũ ndamũheaga tũindo agathiĩ kwendia arĩ kũu thukuru so akĩigua wĩra ũcio wĩ mwega akĩingĩra nake biacara-inĩ na finally akorwo mwendia wa spare nake ũyũ sister yakwa rĩ ũyũ nake tũkĩrĩ mahatha nake rĩ nĩ nĩaroka ngamũbundithia wĩra oka ndamũbundithia wĩra rĩ na agĩkorwo interested mũno na tondũ andĩkĩtwo wĩra wa mũkawa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ umire reception nĩguo akĩandĩkwo mũkawa na tondũ ndaiga mũkawa rĩ akĩiga ngĩmũteithĩrĩria mwena ũcio akĩhingũra wĩra ici ciaku no irathiĩ na mbere no ũrongithia ndenda ũrekie kamero so ũgĩkora atĩrĩrĩ at the end of the day you have to push arĩa tũciaranĩirwo nao rĩ mekora me wĩra-inĩ ũcio wakwa othe na kothi-inĩ yakwa no kĩmaruta na ngĩmaruta rĩu rĩ nĩ wahingũra biacara na nĩ yatherema nĩ wagĩa na branches ona tũthiĩte kũrugũria rũhonge rũngĩ kũrĩa Naikuru na no diversify no irahingũka biacara igũaga atĩa wanekora ta ũrenda kũinaina ũhiane to kũgwa ndanekora ndirenda kũinaina tondũ wa mbere biacara rĩ ũkĩhingũra biacara rĩ nĩ ũbatiĩ gũconsider maũndũ maingĩ mũno first of all ũkĩhingũra biacara wamba ũkagĩa kĩndũ twĩtaga business idea ũkenda kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhingũra spare cia thimũ wĩra wa spare cia ngari kana wĩra wa kwendia TV kana wĩra wa kwendia mĩgũnda warĩkia kũgĩa idea ĩyo rĩ nĩ wethaga mũndũ ũrĩa
ena arendia kindu kiria gi field ni urenda akorwo weciria kuhingura uhoro wa spare cia ngari ri uthia ugetha mundu wendagia spare cia ngari ukamuria maundu meri matatu first ukamba ukaran uguo ekaga agakwira the repercussions cia wira ucio challenges cia makorogo nacio na maundu maria mega makorogo ku ukamba ukaran field iyo wakorwo interested in that field wakorwo interested in that field ri ukagenda kumenya atiriri kurana business ino ri product iri urarani ri urenda kumiedia product ina demand ihana atia because the demand of the product akorwo ti wira wa service ni wa product ye it matters a lot no ginya we uria atiriri ndenda kuiga spare cia ngari niki nitikwendia migunda ukanda kumenya wira wa demand ya product ye ri kana isawa riu mau nĩ ndu maria fati go consider ria urahingura nduka wabe wecirie the area of business you want whether mundu with that field akwa advice maundu meri matatu uigurage biashara ukimenya ina challenges kana riri undu ucio nginya ukenda kumenya the demand of the product urenda kwendia undu ucio nginya wa consider atiriri how competitive is the product nwanyita kwa wona ningenda kuigura kameme nyambe njethe Rose Kamotho njethe wa Mucomba njethe wa Ngui wa Ngirici nigetha amenye the do's and don'ts very good riu maundu manimo ura consider nikio tumenya atiriri biashara yagwa niki ha ungi consider ati ti migunda urendia urenda kwendia product ino ri so no nginya umenye demand of the product from there umenye atiriri thoko ino ri ni competitive ginya ha tondu the moment wakiwa ni urenda kuiga spare ri we menya ni competitive ginya hari urore location of the business the moment oka CBD ri oka go compete na dama no the moment wathie theka ri dama ndari ku so competition ya spare okoni cioraiga theka ndigukorwo iguru ta competition ya wira CBD tondu CBD ri ora compete na dama so no nginya menya atiriri wira waku ri location ya business ni kumata ginya na competitor uri urakora thiini wa thoko nigetha one biashara whether is slow or it's running exactly so wabe umenye location ya biashara na nikio koraga atiriri taru ungihingura wira witu wa spare uthie wendie icicio cia nejugaga gukaingi uthie woe icicio cia ici nene ma fold na ma iPhone uthie ukendie kure gugwito Bungoma ni ukuyariria tondu kure mahuthagira gaturu mass market exactly rora market yaku no ungio icicio ici ma fold uthie gwendie kure Wajia warie mahuthagira mathimo mau manene ni ukwendia muno at the same time I would not have thought so wow so umenya atiriri product ile urendia ri urendia ku no urendia niki who is your client who is your customer woka CBD ri urafatara ukorwo na indo cio tondu CBD ri ku ni ku indo ciothe ciri so we CBD ni haha naho urarora the capital you have the capital of your business we CBD guku Nairobi ri urafatara ukorwo na mbeca nyingi tondu urafatara gukorwo na kindu giothe tondu urenderia mundu we Bungoma mundu we Kakamega mundu we Wajia mundu we Mombasa so uria location yaku ri iraringana ginya na capital ira winayo another thing ukihingura wira waku ri rora the amount of capital required because wira uria mbeca iria ingianjiriria no kuruga wira wa keki ticio mbeca ingianjiriria na kwendia spare true gicicio kia ino ni S25 Ultra the current one gicicio ni 40 niguo so gicicio kia 40 ri wina ciringi 200 ri ukire na icicio inya nduka-ini ni ukiri icicio inya nduka-ini ndungiendia icicio inya nduka-ini no wina 200 ri no uhingure wira wa kwendia keki uhingure wira wa kwendia chapo uhingure wira wa guthondeka thimu no ndungihingura wira wa kwendia spare so the amount of capital also determine ukire uranjia kwendia ndukahume ni ndanyita so ukarora location of your business na competitor waku or decide niki urenda kwanjia na why this not this urore the demand of the product kitumi kira guga urore the demand ya product yaku ri ni undu mundu urendia TV tiwe mundu urendia spare cia thimu niguo na manyita mundu urendia TV ri taru we gwaku ri thimu ona wena TV cigana na yakuite ri TV yaku kuma wagura ri uri wongerereki no thimu yaku ingigwa ikue possibly wina option igire ureha gicicio tuguthondekere kana uthi kwa John wa phone price ugure thimu njeru so either way ni urafatara thimu tondu ndungikara utari na thimu so demand ya product ira ndinayo ri is very high at the same time taru mundu urendia chemist arendia muno ukira mundu urendia nguo taru nguo icio wikirite ri
to nginya ugure no uge rucio ningekira ira kigoti ke iguru njenjie njikere mugoti no ugire ni mutwe ri no nginya ugure panado no matter what kana dawa yo so mundu ri arendia dawa ri no matter the situation either ukorwo wi muharu kana nduri muharu no nginya urigura product iyo thimu yo yaku ingigwa yatuke gicicio uge ati ndukwendie tondu riu kugura kwa dama we ni we mteja ni etini ndi mteja so you need the product no matter what so uga consider product iri urenda kwanjiriria na kiugi ga encourage mundu endie spare tondu spare ri ukora ta ruwa kwa ri kwina thimu nyingi biu oko ni kwanyu ri mukora inyuothe mwina thimu no ti inyuothe mwina TV true Nwanyita inyuothe ni murabatara kugura thimu kana spare cia thimu kana anything to do kumaga tururu ginya iguru muno exactly so the demand of the product it matters a lot the location of the business matters a lot ni kindu gwa ngithi kwendia gicicio kia iPhone na guku Western no ukiendia muno mwena uria wa Garissa the competitor in the market niguo tauga tondu competition ya CBD okorwa DSP iguru tondu ra compete na dama gukira competition iria ikuria ungia go consider maundu mau mothe ri biashara yaku possibility yako gwari is very high turi hau ri tondu ndirona twina ndagika 10 na hena ciuri igiri ndirenda kunyita ri ohoro wa ginya ta guku gwitu our bosses ni aria matuthikagiriria muno athikiri itu ni moi tucuhaga nao mundu gwitwo Stacy Rora kamera guku network yaku riu wenda guthira ni ha tondu riu uhoro uria wi haha riu ni uyu orore kamera media gutire tutirenda media gutire no nginya tutigirire ati mutu wa Spencer gutire handu utari mutu wa Spencer mena irio cia mahiu mena Highland Dairy Mill mena Kienyeji Mash So and Winner Layers Mash Broiler Finisher Pellets Growers Mash Chick and Ducklings Mash Chick and Ducklings Crumbs Broiler Finisher Mash Broiler Starter Crumbs Broiler Starter Mash ici ciothe nĩ irio Spencer Premium wana wathia duka-ini insist nataka unga ya Spencer. Wow, thank you so much. Ni twashokereria wega wachana kurushia Stacy makorobosta tuhari ha CSR ni tunaga ukiheana muno you really give oro wa staff gothia kuga guku ya so good with our bosses and tumacokageria ngatho matongoretio ni our CEO na tugagithie wega ni gwaragia horo wa CSR na of course uhoro wa iyo staff nigetha jurie kiuria kia mwisho tukiumira uhoro wa staff sire yes igiuga mundu wina staff kana wandikite staff ri you prioritize on your staff na hekido twitaga no invest only by staff acio tondu the moment staff uria wina wa matriti oru ri they cannot work well for you. Yes. Staff aya ri nio meduka-ini maratinda magiguthukumira. So acio nio bati ku prioritize. Tutire ugikenia andu na gukunja na staff waku ne kurarira rarira. So staff waku wambo muri he wega, mutriti wega, murorage, muthikiririe tondu ucio ni ara spend mathaa maria maingi wira-ini. Ikionaga ria twathi kundu, okone tari ndireka ginya birthday party. Jikana staff akwa othe because ni uru muno staff aiguage ureka party na guku muthaiganga nako na hindi yo ri yatindaga duka-ini agietha mbeca just even one that is at the hotel issue so niona igimekira ko kanako I have to be with them I have to prioritize with them na gakorwo ni drama marora wega to the moment ura kumarora wega acio no mari kunuha no mari nyitanira no mari korona inside job so igira mundu wandikanite you treat your staffs well no marore wega na you prioritize with them no kamathikiriria uhoro wa kuheana CSRs CSR ni tuheanaga na ni tukoretwo tukiheana for the last 3 years na tutikoretwo tukiheana ni undu twinacio muno tukoretwo tukiheana ni undu ucio ni undu ukoretwo withaini wakwa so ngorago ngi budget ra hiria tuga ni guthi kuheana we budget on that na tuko make sure either twina sponsors outside kana tutire nao no nginya turi support no nginya turi heana vision yaku ya branches iria ureciria ni gukorwo ukiruguria ukianjiriria na ruria rwa Naikuru what's your vision? My vision ni gukorwo na more brands as many as possible so that gakorwo ngihota go create more employment to our youth because tari gukorwo ni kundu kuu tureta Naikuru
staffs arĩa twete a kũu tũgatrain nĩ tũkoretwo tũgĩtrain staffs for the last 3 months tondũ wĩra witũ naguo nĩ tũbataraga training ya kahinda kanene na mũndũ ũramũtrain ũyũ imagine ũramũrĩha na gũtirĩ wĩra araruta nĩ gwĩtrain aratrain after that ndũngĩthiĩ nduka-inĩ wendie ũtarĩ train gũkũ anga nĩ marĩ gĩtũrĩha twatĩrĩinirwo tũkĩra tũtiarĩaga no wega tũba tukamatrain so that ũkĩhingũra rũhonge rwerũ okorwo nĩ tarũ tũrahingũra twete staff arĩa ingĩ kũu Naikuru tukamatrain so tũkĩhingũra rĩ nĩ tũgũkorwo nao train makimenya everything how to manage the business na wĩra ũgakorwo wagĩrĩire so twambaga kuoya staff tukamatrain our vision nĩ kũhingũra maruhonge maingĩ taguo ndauga tũkorwo tũkĩemploy andũ aingĩ our young youth tondũ twendekaga mũno youth na still nĩ tũgũkorwo very soon tũkĩhingũra training institute tondũ wĩra wa thimũ naguo rĩ nĩ wĩra nĩ thoko ĩkoretwo yandandũkĩte na njĩra nene mũno tũranji kuhoera mawĩra nyambe nyandĩke na haha ũguo institute tukaheo tondũ haha nĩho ndaiguĩra rĩa mbere tũtiranĩrĩirie ũndũ ũcio no nĩ gũkorwo ngĩmĩhingũra ngĩmĩharĩrĩria tondũ andũ aingĩ nĩ mathondekaga thimũ tarĩu hena tarĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Ruiru rĩ tukona andũ mũno agũthondekerwo thimũ tondũ nĩ hinya ũkore mũndũ arauma ona kũu athiaga paki gari town athondekerwo thimũ so apakagia handũ hau agathondekerwo thimũ akarĩkirio so ũgakora wĩra agũthondekwo thimũ rĩ thaa ici mũndũ wothe ena thimũ so mũndũ wothe ũhingũrĩte even to our use mũndũ wothe wĩna thimũ yake mũndũ wothe ahingũraga workshop ya thimũ na mabundi ya thimũ nĩ aira ũguo no nginya arĩthondeka thimũ at the end of the day nĩ hinya gũkore mũndũ nĩ ahingũrĩte workshop atĩ tũripeaga thimũ na gũthondeka thimũ gũgatuka ũgĩkora raini iria koragwo nduka-inĩ citũ rĩ no menya andũ nĩ mathũkagia thimũ tũtindaga na raini kuma rũcinĩ nginya hwainĩ kũmanisha mũndũ wothe wĩna thimũ nĩ ĩrathũka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ĩrathondekithia so tũkorwo tũkĩhingũra rũhonge rũu rwa gũtrain andũ gũthondeka thimũ na still tarĩu workshop iria twĩnayo gũkũ taũni rĩ ĩthondekaga thimũ rĩ nĩ tũratrain andũ kidogo no tũtianĩrĩire juu watu ni wengi sana so tũraini mũndũ tokorwo na position no tũkũmũhe mabundi tarĩu wa Ruiru nĩ njĩra kuoya mabundi 5 Naikuru ndio ire mabundi 5 so ũkora nĩ tũramabatara ona nĩ space tũtarĩ nayo tondũ thimũ iraingĩha gũkĩra nginya technicians koguo rĩu nĩ ũrenda gũtrain technicians exactly okay reke nyite thimũ irathũka gũkĩra technicians tũhũtire gũkĩra arugi koguo rĩu nĩ tũranjia kugĩrĩria gũtirĩ na arugi so you want to open that institution exactly very good andũ magakorwo magĩtrain na njuge wĩra wa gũthondeka thimũ rĩ nĩ wĩra wendaga indo nini mũno so ũngĩremwo kũhingũra wĩra wa spare no ũhingũre station ya gũthondeka thimũ tondũ tũhũthagĩra macini ĩtagwo Godak twendagia 6,000 ũkũhũthĩra kĩndũ twĩtaga Star nĩ ciringi 50 Twiza nĩ ciringi 50 tũindo tũtũ tũnini ũguo na ndũĩkorara ũtathondekete thimũ lazima utatengeneza simu no matter what thimũ no nginya ũrĩthondeka mũngĩona raini iria cikoragwo kũrĩa gwitũ rĩ nĩ kũmaanisha thimũ no nginya ũrĩthondeka nĩkĩo njugire the demand of kĩrora deal na kĩo rĩ it matters a lot thimũ either kũhana atĩa kana gũtahana atĩa no nginya ũrĩthondeka so mwaka ũyũ nĩ ũkuongerera branches twanjĩrĩirie na ya Naikuru na nĩ ũkũhingũra institute ya gũtrain andũ ũhoro wa phone repairs na twamatrain ũhoro wa phone repair o ithuĩ tũkamateithĩrĩria okorwo twĩna branches tũrabatara technicians tũkamoya angĩkorwo tũtirĩ tũkamonia ũrĩa megwĩka okorwo nĩ mũndũ technician mobile technician Ruiru akahingũra workshop yake macini no akigũra tũrakĩendia very cheap kumania na hau nduka citũ tondũ cikorwo na andũ aingĩ marathondekerwo thimũ we rĩu wa trainer gwitũ nĩ ithuĩ tũrĩkũgayagĩra clients tũgakũbĩra rĩu haha rĩ twĩna thimũ ta 100 twĩna thimũ 100 na rĩu rĩ andũ a mabundi me haha rĩ matingĩrĩkia thimũ ici ũkogera thimũ 10 ũkĩgĩra thimũ 10 rĩ na thimũ ĩrĩa ũkũrĩa mbeca nini mũno nĩ 1,000 rĩ ndũkĩrĩ na 10,000 tena struggle mũno so I think that will help use a lot. We are ready. Tukumita atia kama tweterere Dama Institute of Technology. Rĩtwa Dama tũtingĩthĩa rĩtwa rĩngĩ. Dama Institute of Mobiles. Nĩ ũbandaga kũrũgama? Aca. Ndũrenda politics? Ndirĩ ndeciria ũhoro wa politics na no clarify hau wega tondũ andũ aingĩ no mareciria arenda kũrũgama Naikuru agathubukia aga CBD aga Ruiru twambe tũhingũre cukuru. No, I am not interested in political leadership na aca na ndirenda na ndingĩenda twambe tũhingũre institute tũnore mabundi. Very true. Dama twĩna ndagĩka 2 na no ngugaga atĩrĩrĩ tondũ no ũgĩũkire na nĩ ũkĩrehire tũretio branch Kayore nĩ tũretio nĩ ũroigĩte rũciũ mũndũ agũre screen kana spare athondekerwo free no nĩgetha rĩu gũtikanambe kwembembana rũciũ nĩ ni promise ndakũhoya wĩra ndikakũhoya ingĩ kanyandĩ o kũu Naikuru andũ areke tũkamateithĩrĩrie ũnjĩtĩkĩrie ngakĩmahe kamũtu ga Spencer ũnjĩtĩkĩrie ngakũhoya andũ o maigana ona
magithondekerwo thimo mongerereke we oraheanite igana ni ona ndingĩ compete don't overrule your boss rucio we boss itu no twete wira kameme gucanjamuka na kwigangara ni tugakorwo twi kuu muthikabu ni agatuhingurira iruga ni njui ni ugutwitira nira iruga in 1 minute ndamona tondu watuthomithia uguo ri ona tondu wi hori Yara tondu ugiukire swali tata sasa sasa ni swali tata ni watu twara wega na nie ndanyita in fact haria turi ndiri postira ndiriuga Godspeed gutire mundu ungitharuria Godspeed na mafundi ni tuguka tumahe wira thimu ithatu nawe ugatura ithano tondu itininanagira nyeki na twathi wega muno nitagucoka nitatucokete kuu ni kwega ni ukoretwo ni ngirora tondu ndikire mundu wa mitambo ri na no akeiguo nawe wakingora Nairobi no akeiguo kinjira horo wa 2014 ni guciara ndiraciara Adrian ri ni kuretwo ngiikia ithongo na horo wa ndikuga just a little controversy ni ndagika imwe we quite controversy na biashara na maundu maria uratutwara nginya cukuru controversial ni gukorwo guko maundu maroka uguo mahana uria mekwenda ni twikite team master ugatohe cai muingi na biashara ni affectaga biashara yaku be honest to be honest controversy ciori itikoragwo ci njega. I love that. Itikoragwo ci njega na ndigi encourage mundu. No ni kwenda kurakara ndigakuri. No kinya igikuria. Rucio ni gwitange kuria. Controversy ciori itikoragwo ci njega. I love that. Na no encourage ndigira ku encourage mundu ono mwe akorwo nacio na ndigira ku encourage mundu ono mwe arise brand yake ni undu wacio. Ti andu othe marizaga na controversies. Kuna ndugi mena brand ine na muno na itiambararite ni undu wa maundu gaka na itiambararite na maundu ma controversies but sometimes ukoraga ni gukorire na we uri o mundu taru nie gwakwa ri ni ndugikora ngikira kindu o uguo ndugikora ngikira kindu o uguo na kana ngicokeria mundu o uguo tutire haria gucokia twiriri kontiga kurira kiurie giakwa ndiraria atiriri Dama Mobile Dama Institute hende gigoka we CEO Dama Institute it does it help does not help. It does not help even. Kogo ni affected branding yaku. No affect brand na njira nene muno na ititeithagio na hanini. Ititeithagio na hanini ona kira kindeithiririe muno ni riri ni undu ndiraga na products ina demand ya iguru muno. Otherwise tigane product yakwa ikorwo na demand ya iguru muno ri ningi affected na njira nene muno. Na no iki affected kogo igana koigana controversy yo ndiguteithetie. Acha. Wow. Ndeithĩtie ona hanini na ona ndingĩmenda ona hanini ndauga nĩ mũndũ gwĩkora na controversy icio but itikoragwo ci njega. Personally ndingi-advise mũndũ akorwo na controversies ta icio tondũ na ti andũ othe mangĩgĩtobora gũkorwo nacio makorwo me muoyo. Nĩ gũtindĩkĩte onawe. Itikoragwo ci njega ona hanini. It is not worth it. It's not worth it. No brand yakwa ri uteithika gukorwo ita affected muno ri ni ukorwo iradi na product iri iguru muno tondu wakiona riu ungikiguithia thimu ya tukigicicio ri either ni datire kana datire dire ni no gukigura tondu ni agifatara the product but naturally ti njega ona hanini ni affect. Yes. Wow. Akigwa ti master ndanyita mariboti chai ina affect biashara koguo ndungienda ni urethema moving forward ndigicienda ni uhonokete ukaria mugate ukahinguka maitho ndingicienda no ndungitũrĩte ndĩ mũhonoku one kogwa rimwe na ota mũndũ wothe atũraga na kwĩrira nĩ tũkĩra tũgerira kana twĩriraga nĩ mehia tondũ mũndũ wothe nĩ akĩhĩtagia so mũndũ harĩa ahonokera rĩ waihi ũkerira no ndũngĩcienda aca ndingĩcienda controversy icio na hanini. I love that. That's so broad. Unajua tunywa cai twakorwo wi muhagire. I love that. I actually love that. Rucio twite thiguku ya Naikuru. Utubangeire atia Naikuru 1 minute turogia ithaa. Naikuru ne I love that. Naikuru ne tubangite maundu manene muno tondu guturariguria ruhonge rwitu rwi handu hegutu Kenyatta Avenue opposite Biashara Center Kanu House. Duka hau mbere duka nene muno no twakorwo hau railway grounds hakuhi na hau na mugithi ukianjia mothe tondu mothe nitukorwo road show na macha na ici citu iria nyingi ciakinya thaa ici rucine kuma kuria twitagia na nĩ nyingi biũ twina ma t-shirts twina ngobia twina indo nyingi muno gift hampers na rucio nĩguo rĩu official tukahingũra nĩ muonete turahingũra na His Grace Archbishop na akahingũra
ruhonge kura Naikuru ni ngwenda gwita mundu wothe angienda guka gukenera kirathimo kiu tondu the moment wakenera kirathimo kia ucio wi mbere yaku nake Ngai ni akurathimaga so mundu wothe wi hau akenerere ona ucio taraigua tate gukena muno akenerere getha nake ndakahingiririe kirathimo giake na muke rucio tugike tukiona uria Ngai ekite magegania make na niguo appreciate muno kambuni ne cinyumagaritie ne nyingi biu ndogoretio ne ahoria biashara meko uria muna wa Naikuru megwito wa CJ megwito a Madini Waters Resmo Motors Murage wa Modern Furniture ona le meguku othe kambuni ciothe cinyumagaritie ne nyingi muno wa Cancer Apartments hena Jackie na othe ne matumagaritie wini wa Jose Fashions othe ne macokeri gatho ne manyitire na njira nene muno wako karibu sana Nakuru Radio Grounds tukihigura ruhonge rweru rwa Dama Mobile Spares Nakuru branch. Very good. Yeah. Wina namba cia thimu tuhe namba cia thimu. Namba cia thimu cia Naikuru ri. Heana namba yo na ihenya boss reke heana namba 007 namba ya thimu ni 0116 03 na hena ege 0116 very good 04 Very good. Namba very simple kunyita. Well done. Yes. God bless you, Dama Spares. Amen. Congratulations. Thank you. See you tomorrow, inshallah. Okay, see you Kaya tomorrow. kurathime. See you tomorrow. Turakuma thutha. Ekorora kura tha ici. Ona ithu turakura tha ici. Koguo ni tume. Ta Naomi tukuga haria kuigirira no tukuigirira. Andu aku ni andu aitu. Tumere munene. Thank you so much. See you Nakuru. We love you. We appreciate you. Bye. Bye. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ.